nacio ciugo cia gututongoria cikuma ibuku ria kiambiriria murango wa 50 kwambia muhari wa 19 na wa 12. No Josefu akimera atiri, tigai gwitigira, ndingikira ithenya-ini ria Ngai. Inyue mwasirite munjike uru, no riri Ngai agituma undu mwega woneke, nigetha gutuike o ta uu gutarie umuthi, niguo andu aingi mahonokio mature muoyo. Koguo mutiagirirwo ni gwitigira, nie ningumumenyerera o hamwe na ciana cianyu. Koguo akimomereria o ringi na akimahoreria. Timu ya kigoco ithi na mbere. Praise team. Amen. Hallelujah. Togo dina berena kumogosha mwathani na tukwambiriana kumuhurira he. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. We wa mwanya Jesu, we wa mwanya we wa magegania, we wa mwanya, we wa mwanya, we wa mwanya we wa magegania. Twagotea Jesu, twagotea we wa magegania, twagotea, twagotea, twagotea we wa magegania. Ngai wakwa we wa magegania, Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Maundu manene magatiga marogere, maundu manene magatiga mothe marogere Jesu, marogere Jesu, marogere Jesu, marogere Jesu. Magene monene, magene monene, magene monene. Maundu manene tutigite mothe turogere Jesu. Maundu manene tutigite mothe turogere Jesu. Turogere Jesu, turogere Jesu, turogere Jesu. Twabararie Jesu, twabararie Jesu, twabararie Jesu. Emoyo Jesu, emoyo, emoyo Jesu, emoyo. Nekyo dera ina ni tondo emoyo. Emoyo Jesu, emoyo, emoyo Jesu, emoyo. Nekyo dera ina ni tondo emoyo. Agashusha meya magadira, kanita karogera Jesu. Nekyo dera ina ni tondo emoyo. Agashusha meya magadira, kanita karogera Jesu. Nekyo dera ina ni tondo emoyo. Emoyo Jesu, emoyo, emoyo Jesu, emoyo, emoyo Jesu, emoyo. Nekyo dera ina ni tondo emoyo. Emoyo Jesu, emoyo, emoyo Jesu, emoyo. Nekyo dera ina ni tondo emoyo.
Ashusha menya magathira atumia makarogera Jesu nekatera inani tondo emoyo emoyo Jesu emoyo emoyo Jesu emoyo nekatera inani tondo emoyo emoyo Jesu emoyo emoyo Jesu emoyo nekatera inani tondo emoyo Wabarario kai wakaishode wabarario wabarario kai wakaishode wabarario twagotea kai wakaishode twagotea kai wakaishode twagotea kai wakaishode twagotea kai wakaishode twagotea twakogosha kai wakaishode twakogosha kai wakaishode twakogosha kai wakaishode twakogosha kai wakaishode twakogosha mwadhani wade leo tumetaidia iliku madhi mama vyotarodhika twabata na mwere wa roho mwadhani wade leo tumetaidia iliku madhi na magetagodhira twabata na mwere wa roho goshai kaito goshai mwadhani wade madhi na magetagodhira twabata na mwere wa roho Goshai mwadhani watheru madhi na magetagodhira twabata na mwere wa roho. I want us to just go before the Lord for 1 minute. Go before the Lord for 1 minute. I would like you to offer God a prayer before we worship Him. Just go before the Lord and tell God, thank you this day. Go before the Lord and just repent your sins. Iraga ya gichuka wako hera muthenya umwega wa umuthi ona gichuka wako muinira gutire na ngai ungitake we niwe ngai uria urahota we ni ngai munene we ni ngai ureka maundu manene we ni ngai uratwabararia
nĩ Ngai ũhotaga gũtwohera, nĩ Ngai ũhotaga gũcenjia mĩtũrĩre itũ, nĩ Ngai ũhotaga gwĩka maũndũ manene thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana take. Hakuna Mungu mwingine Bwana kama wewe. Wewe ni mfalme wa wafalme, wewe ni Mungu wa miungu. Ya Yesu, akame Ya takame yake, takame ya takame yake, ituta yame ya toine akame takame ya takame Nemo
on high. Go before the Lord. Arianaka iwaku hidainere. Arelia gai take 5 minutes. Warianaga iwaku. Wena mwafani wena wehigalia terena tene. Yanadira tekiata wale wao mudhi. Iketeko walo kabere yaku Jehova. Nidira tekiata niokohe. Atendra tekia mwafani. You will provide. Todo wene wekai mwega. Oya nagakai. Don't keep quiet. But talk to your God. Todo wene aho tagama odo mode. Gai wito ne mohoti na nyareka manene mutore ine wito. Mungu nashangaa kabisa ikifikiri jinsi ulivyo vitu vyote viungavyo kwa uwezo wako.
Itherũ ngoro citũ nĩ igũkũinĩra Ngai witũ nĩ ũndũ wa ũrĩa ũrĩ mũnene. Tũrambararia rĩtwa rĩaku igũrũ wa marĩtwa mothe nĩ ũndũ wa kũmenya we wĩ Ngai ũrĩa watũmbire na ũgĩtũiga mũhuro wa riũa. O planet o ĩno tũĩ thĩ ĩno wombire na tũtiũĩ ĩngĩ ĩkoragwo na muoyo. Tũĩ oro ĩno ithe witũ watũigire kuo na ũgĩtũhe dominion over it. Atĩ ithe witũ ũgĩtwĩra tũtungataga indo iria ciothe waigire gũkũ, mĩmera na nyamũ cia gĩthaka Ngai. Na tũkamenya atĩ ithe witũ ũngĩeheria hinya waku tũtingĩikaraga thao na kamwe. Nĩkĩo nĩ tũragũtĩa na tũkambararia rĩtwa rĩaku igũrũ mũno. Twamenya atĩ ithe witũ nĩwe watũmbire. Twamenya atĩ ithe witũ gũtirĩ ũngĩhota gwĩka maũndũ marĩa wĩkaga. Tũronete riũa rĩnene mũno bũrũri-inĩ ũyũ witũ, no we wiki tũretereire atĩ nĩ ũgũturĩria mbura, no guo nĩ wĩkĩte. Gũtirĩ mũndũ kana thĩ kana thirikari o ĩrĩkũ ĩngĩrahotire gwĩka ũguo. Nĩkĩo nĩ tũrambararia rĩtwa rĩaku nĩ kũmenya wĩ Ngai mũnene, tũgakũinĩra, tũgagũthathaiya, tũgagũkumia nĩ tondũ nĩ wagĩrĩire Ngai. Ndũrĩ wa kũgayana ũnene waku na mũndũ, nĩ tondũ we wĩ wa mwanya, wĩ Ngai kĩhoti. Nĩ tũrakũinamĩrĩra na ciana citũ, nĩkĩo nĩ tũkire nyũmba-inĩ ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku, nĩgetha tũgũthathaiya na tũgũtũgĩrie na tũkwĩre nĩ wega nĩ tũkenete Ngai. Hamwe na ũguo nĩ tũramenya wĩ Ngai mũtheru, Ngai wendaga ona ithuĩ tũthere tawe. No ithuĩ tũrĩ andũ nĩ tũnyihĩirwo nĩ wega waku Ngai. Nĩkĩo nĩ tũrahoya mũno tũkanyiha mũno ihinda rĩrĩ Ngai. Wĩtĩkĩre gũtũrekera mehia maitũ. Ithuĩ tũrĩ aremi, ithuĩ nĩ ũtwathaga twĩke ũndũ tũkaga kũhingia, na marĩa twĩkaga mahũgũkĩte matingĩkinyanĩria gĩkĩro kĩrĩa we wendaga. Nĩkĩo nĩ tũrathaitha ithe witũ tũgagũthathaiya na tũkamenya atĩ ithe witũ nĩ ũtwendete, nĩ tondũ waheanire mwana waku wa mũmwe Jesu Kristo atũkuĩre, na nĩgetha thakame ĩyo ĩtũtherie mehia toguo tũkũinaga. Nĩ tondũ noyo tu ĩtheragia mehia. Mawĩko maitũ matingĩtũma ithe witũ na wega witũ ũtũrekere, nĩ tondũ no wĩra wa tũhũ, tũtingĩkinyanĩria ũrĩa we ũngĩenda. No tondũ nĩ ũrĩ tha mũno na watũheire mwana waku wa mũmwe atuĩke igongona rĩmwe na rĩa mũthia Jesu Kristo, na nĩgetha ũrĩa wothe wamwĩtĩkĩra ndakanatuĩke wa gũkora, no akona muoyo wa tene na tene. Nĩkĩo ithe witũ nĩ tũragũthathaiya na tũkahoya ũtũrekere mehia maitũ, tũrekere mehia ma ciana citũ, tũrekere ithe witũ na bamĩrĩ citũ, tũrekere ithe witũ na ta bũrũri, tũrekerere ona atongoria aitũ a kanitha, ona mĩciĩ-inĩ, ona thirikari, nĩ tondũ no andũ nĩ manyihagĩrwo nĩ wega waku Ngai. Na nĩgetha ithe witũ ũtũigue ihinda rĩrĩ makĩria, nĩ ndahoya ithe witũ niĩ ndĩrarũgama gĩikaro gĩkĩ ngĩgwĩta mwathi wakwa, wĩtĩkĩre kũigua mũgambo na ngĩkaĩra andũ aya, na nĩgetha ithe witũ ũtũngane na mahitaji ma kĩra o ũmwe. Nĩ twagũthathaiya na tũgakena, tũrenda gũkwĩra nĩ wega Ngai harĩ maũndũ moine mothe. Mbere nĩ ũturĩirie mbura, nĩ tũkuonete na tũkona hinya waku Mwathani. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa kuona atĩ ithe witũ nĩ ũtũcaĩire na ũgatwĩciria wega, na nĩ tũĩ na tũgetĩkia atĩ ona mbura ya kĩmera nĩ ũgũtũkinyanĩria. Nĩkĩo nĩ tũragũthathaiya o tũkĩmenyaga ona mangiuga gũtikura anga nĩ gũkorwo ĩnguhĩ, anga nĩ gũkorwo tũĩ atĩ we nowe wiki twĩhokete. Mwĩhoko witũ tũũhocetie harĩ we mwathi witũ. Nĩkĩo nĩ tũragũcokeria ngatho mũno mũno mũno, twamenya atĩ ithe witũ nĩ ũtwĩcirĩtie wega, nĩ ũtũmenyereire o ũmwe witũ watũrahũra rũcinĩ rũrũ wega, na watũiyũria mĩhũmũ ya muoyo hamwe na ciana citũ. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũtũtuĩte matigari ma mũthenya wa ũmũthĩ, twĩna gĩtũmi gĩa gũgũtĩĩa. Ona marĩa mangĩ mangĩaga tũtirĩaga gũkũgoca, no tũgũkũinamĩrĩra nĩ tondũ we wĩ Ngai. Thengiũ mwathi witũ, nĩ tondũ ũguo twendete, nĩ tondũ ũguo twĩkaga maũndũ mega na rĩrĩa tũrĩ ehia. Ũtwĩkĩte maũndũ mega ithe witũ tũrĩte na tũkanyua. Nĩ tũrona ng'aragu ĩ bũrũri-inĩ ũyũ, no we ndũrekete tũgũthe, no ũtũhete gĩa kũrĩa. Ona riũa rĩara ndũtũimĩte gĩa kũrĩa, ona uchumi wagũagũa ũguo ũgwĩte, ndwagĩte ithe witũ gũtũtirĩrĩra. Maũndũ-inĩ maitũ nĩ tũkuonete, nĩkĩo nĩ tũracokia ngatho, twamenya atĩ ithe witũ ũtwĩciragia meciria mega na meciria ma thayũ.
amukira ngumo na ugoci ithe witũ nĩ tondũ wa bũrũri witũ ũrĩa ũhete thayũ ũgatũgitĩra nginya boundaries citũ ciothe gũtirĩ mbara na mũndũ tũtingĩaga gũkwĩra nĩguo nĩ ũtwĩkĩte wega tuona bũrũri ta wa Russia ũkĩvamia kabũrũri kanini ketagwo ka Ukraine magathiĩ gwĩthima hinya nao makamahũra ithe witũ no tũrenda kũririkana bũrũri ũcio ithe witũ no tũkĩhoya ona tũcokeria ngatho nĩ tũĩ nĩ ũkũmahotanĩra maririkane acio ithe witũ magũtĩĩte na nĩgetha ithe witũ arĩa mena hinya mũno matigatuĩka kũhinyĩrĩria arĩa angĩ ithe witũ no tũrenda gũkwĩra nĩ wega nĩ tondũ ona hĩndĩ ĩno ĩrarĩ ya COVID no ũratũrutire kuo tũtingĩkĩaga gũkwĩhoka no kĩo ithe witũ tũkwĩhokete mũno twamenya maũndũ maingĩ tũhĩtũkĩire no ũtũtirĩrĩire na harĩ o ũrĩa ũtũrutĩte ũgatũruta atĩ ithe witũ na riũa rĩu rĩarĩte gũtirĩ hinya wa mũndũ ũngĩhota gwĩka ũguo na nĩkĩo nĩ tũkwĩhokete tũragũtĩĩa na tũgacokia ngatho nĩ tondũ ona wa ciana citũ iria irĩ macukuru ona iria ireharĩria ithe mahinda-inĩ maya nĩ ũndũ wa igeranio igũka nĩ tondũ nĩ tũĩ ona no ũramahe irio ona kwĩna ng'aragu no ũramakinyĩria ũtugi waku Ngai amũkĩra ngumo na ũgoci tũrenda ithe witũ gũcokia ngatho kũrĩ thirikari ona tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa andũ arĩa mararutĩra irio ciao acio ithe witũ tũrakũria acio maraheana ona makanitha magatwara irio kũu kwĩna ng'aragu mũno makarũgamia andũ aku ithe witũ nĩ tũrenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wao maririkane ithe witũ no marathime meke maũndũ mega maũndũ ma ũtugi nĩgetha mamenye nĩwe magwatĩtie ngwatio ona ithuĩ rĩrĩa tũgwĩka ũguo ta Men's Fellowship ũguo tũraumagarĩte tũkarora matũũra marĩa ithe witũ magũmĩirwo nĩ maũndũ maya tũrahoya ona ithuĩ tũrathime kiumia gĩkĩ ithe witũ nĩ kiumia kĩa Men's Fellowship na maũndũ marĩa tũthagathagĩte gwĩka kiumia gĩkĩ nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩkinyanĩire ũtangĩkoretwo hamwe na ithuĩ ngumo na ũgoci ithe witũ irotuĩka cia gũkinyanĩra tũtingĩhota gũtara na kũgweta maũndũ marĩa ithe witũ twĩkĩte nĩ maingĩ na nĩ tondũ nĩ ũtwĩciragia wega ĩtĩkĩra ũguo ndauga ithe witũ atĩ nĩ tũracokia ngatho na nĩ tondũ ugĩte ibuku-inĩ rĩa Thesalonike 2 mũhari wa kĩbungo gĩa 5 na mũhari wa 18 atĩ ithe witũ nĩ ũndũ wa maũndũ mothe tũkwĩrage nĩ wega nĩkĩo nĩ tũrakwĩra nĩ wega maũndũ-inĩ mothe nĩ tondũ ona marĩa makoretwo marĩ maritũ ũrĩa wendete gũtũruta na gũtwaka naguo na nĩ twĩtĩkĩrĩte gwakwo na gũturwo tũkinyanĩre ũrĩa wendaga tũkinyanĩre twagũthaitha ithe witũ wamũkĩre ngatho citũ kuma ngoro-inĩ citũ nĩ tondũ ũrĩa ũmenyereire nginya families citũ ũrĩa ũmenyereire ciana citũ ũrĩa ũmenyereire ithe witũ arĩa twĩtainwo nao ũkamarathima ũgĩtũrathima ithe witũ ũkameka wega ona arĩa arwaru ithe witũ amwe ũkamahonia ũkamaruta mathibitarĩ makainũka mĩciĩ thengio mwathani nĩ tondũ ona wakũrugiria arĩa magirĩtie maithori arĩa makuĩrĩirwo nĩ endwa ao nĩ wĩkĩte magegania ithe witũ maũndũ manene tũgũkũgocera na rĩu hamwe na ũguo ithe witũ nĩ tũracoka ithe witũ gũkwĩra nĩ wega o rĩngĩ tũgĩkwĩraga ithe witũ na ũthikĩrĩrie matata maitũ na mabataro maitũ nĩ tondũ nĩ tũĩ no gũthiĩ ũgĩcemanagia namo mbere nĩ tondũ we wĩna mũbango mwega igũrũ rĩa o ũmwe witũ na kĩrĩa wendaga tũgakinyanĩra no tũgakinyanĩra Ngai mwega twenda kũririkana ciana citũ ithe witũ icio iraharĩrio nĩ ndwa igeranio ona o ithe witũ twamahoera mũhotani mũnene na no twenda kũririkana ithe witũ atĩ nĩ kũrĩ angĩ ithe witũ nao mekire igeranio kabere matũrĩte mena kĩrĩgĩrĩro nĩ makona wĩra maraigua makuĩte hinya maraigua magĩtwo nĩ hinya nĩ tondũ matirona kĩrĩgĩrĩro marora bũrũri makona uchumi nĩ ũgwĩte na wĩthĩ na ithe witũ nĩ tondũ nĩwe twĩhokaga na tũmũhetie we tũrahoya ithe witũ nĩ tondũ ũkũmahingũrĩra gacĩra bũrũri ikonomĩ yaguo nĩ ũkũmĩrũgamia Ngai mwega nĩgetha ciana citũ cione kũrĩa ikuona mawĩra nĩgetha maingĩra biacara-inĩ ona mbeca icio marerĩrwo cia biacara nini marute biacara ikũmacokeria mbia icio thirĩ na mahote gwĩka maũndũ marĩa magĩrĩire we nĩwe tũgũtĩĩa we nĩwe tũkũgoca mwathi witũ no we tũkwĩhoka gũtirĩ hangĩ tũgũthiĩ we nĩwe twetereire maririkane ciana icio citũ na nĩgetha ithuĩ witũ cigĩe na mwĩhoko na nĩ waingĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ matige kwĩraganagĩrwo na kwĩrĩrwo ciĩranĩro itarahinga makarigagwo nĩkĩ kĩratũma tũhenio nĩ andũ no mamahenie mũndũ ũrĩa ũngĩ mwathi witũ no meranĩre ciĩranĩro matagũkinyia no ciaku tũĩ nĩ ciĩranĩro cia ma nĩ tũĩ nĩ ũkinyanagĩria Ngai mwega makinyanĩrie ũtugi waku makinyĩrie ũrĩa ũmwendaga matuĩke nĩ tondũ na magĩthoma marathoma moĩ atĩ ithe witũ nĩ magatuĩka kĩrĩa we wendaga magatuĩka twagũtĩĩa na twambararia rĩtwa rĩaku mwathi witũ hamwe na ũguo no tũkwenda kũririkana
mathina me bũrũri-inĩ ũyũ witũ tũkĩhoya nĩ tondũ wa bũrũri ithe witũ nĩ tũraririkana kwĩna ng'aragu mĩena na mĩena na tondũ nĩ wĩkĩte wega ũgaturĩria mbura teithia arĩa marute mĩhuko-inĩ yao nĩ tondũ twĩ nacio tũgayane na arĩa matarĩ nĩgetha tũhana ta twaruta wĩra waku mwathi witũ tondũ nĩwe ũtũtũmĩte ithuĩ tũrĩ ambassadors aku reke tũrute kĩrĩa twĩ nakĩo ona men's fellowship ona rĩu marauga nĩ mekwenda mũhothi mateithie ithe witũ gũkinyanĩria marĩ men's fellowship onao mahota gwĩka maũndũ marĩa matanyĩte gwĩka na makĩria macio ma kũrũgamia mĩciĩ ĩyo ithe witũ ĩbatarĩte kũrũgamio mahinda-inĩ maya tũririkane ithe witũ nĩ wĩkĩte wega nĩ tũĩ nĩ ũgũtũkinyanĩria mbura ĩno ĩkinyanĩrie gũciara kũgĩa na irio cia nyamũ cia gĩthaka nĩ tuonete igĩkua na tũgĩa na nyeki ya kũrĩo nĩ ng'ombe citũ na mahiũ maitũ na no tũgũgũcokeria ngatho mwathi witũ nĩ tũĩ maũndũ macio mothe nĩ mũkĩo kĩratũmire tũrehere mbura nĩ tondũ rũkoragwo mũbango-inĩ waku tũkoragwo mũbango-inĩ waku na nĩ ũtwĩciragia wega twagũtĩĩa mwathi witũ reke gũtikagĩa ona ũmwe gũkua nĩ ng'aragu nĩ tondũ we wĩkuo thirikari ĩno ĩngĩremwo nĩ gũkinyia wetĩkĩra ithe witũ onao ũmaurĩrie mbura yao matuĩke a kũgĩa na irio iria magĩrĩirwo nĩ kũgĩa twagũtĩĩa na twambararia rĩtwa rĩaku bũrũri ũyũ witũ ũrĩ ona mathĩna megiĩ ithe witũ na pilots ithe witũ nĩ magomete ona uchumi ũgĩrĩ thĩ no monete maũndũ mao matirakinyanĩra twahoya ithe witũ kũgĩa na ũiguano gatagatĩ kao na arĩa mamandĩkĩte na nĩgetha ithe witũ gũtigatuĩke na tũrathiĩ na thutha handũ ha gũthiĩ na mbere tũgũkena rĩrĩa ũkwaria nao na rĩrĩa tũkũigua nĩ macokete mawĩra-inĩ no tũrĩgũtĩĩa nĩ tondũ ũguo nĩguo we wendaga tũikare na mũbango-inĩ waku na tũthereme nĩ tondũ we ndũtwĩciragia meciria ma ũru ũtwĩciragia meciria ma wega maririkane nĩ twagũthaitha na nĩgetha macokia gũtuĩka gũcoka mawĩra-inĩ mao twagũtĩĩa ithe witũ hamwe na ũguo no tũramenya atĩ uchumi wĩ thĩ gũtirĩ andũ marahota kwĩĩkĩra maũndũ irio nĩ igĩte thogora wa igũrũ na maũndũ maingĩ makambatĩra aingĩ nĩ kĩrĩro menakĩo no nĩ tondũ we nĩwe ũkoragwo wĩ mwene indo ciothe mwathi witũ rĩ tũririkane mahinda-inĩ maya nĩ twagũthaitha o rĩmwe tu na nĩgetha andũ maikare moĩ we nĩwe Ngai ũrĩa wahoyagwo nĩ maithe maitũ ma tene Ibrahimu Ithaka na Jakubu nĩ tondũ wanahota maũndũ mothe ithe witũ twamaiga moko-inĩ maku tũkĩmenyaga nĩ ũgũtũigua tũracoka ithe witũ naguo mahinda-inĩ maya kũhoya nĩ tondũ wa kanitha waku kanitha ũyũ waku ithe witũ wa Universal Church kũrĩa guothe ũrahoywo ithe witũ na ũraturĩrio maru mahinda-inĩ maya no gathathaio twahoya o maigue makĩrehe mabataro mao ithe witũ maririkane ona thĩinĩ wa iwango itiganĩte thĩinĩ wa presbyteries thĩinĩ wa kanitha ithe witũ twahoya guothe ũharũrũke ũtũkinyĩre na nĩgetha ũtũhe kĩrĩa tũbatarĩte tũtikũriganĩrwo nĩ Reverend witũ JK atĩ Kamau nake nĩ ũbatarĩte ithe witũ kũmwĩkĩra hinya na kũmũtheremia na nĩgetha atuĩke wa gũkinyia ciugo ciaku ta ũrĩa we wendaga nĩ tũkenaga rĩrĩa kũhoya gũkũ na rĩrĩa gũtongoria na tũkona anake na airĩtu makĩhonoka na athuri ũguo nĩguo tũrahoya ithe witũ tuĩke kanitha ũyũ ũtwĩkĩre hinya ona ithuĩ tũmũteithie ithuĩ tũrĩ ake tũrĩ thĩ wake na nĩgetha tũkũrie na tũtheremie kiugo gĩaku ithe witũ ũrĩa wendaga twenda kũririkana elders othe ithe witũ nao twamahoera onao ithe witũ marathime na ũmekĩrage hinya na nĩgetha makĩruta wĩra waku makaigua mena gĩtũmi gĩa kumagara twagũtĩĩa na twambararia rĩtwa rĩaku ithuĩ ithe witũ na ithuĩ tumire mĩciĩ o family haha mena mathĩna mao ĩtĩkĩra gũcemania na mabataro mao ũmwe witũ ona family citũ ũciĩke ta ũrĩa we ũkwenda mwathi witũ watũrathima no tũrĩgũkumagia reke tũtuĩke a kuoneka tũrĩ andũ arathime tũrĩ ciana ciaku tũtikagĩa na gũthekagĩrĩrwo nĩ arĩa ithe witũ mendaga o kuona magĩcambithia kanitha waku na tondũ nĩ njũĩ nĩ ũtwendete nĩ njũĩ no ũgũtũrathima reke ona ũrĩa ũkũhunjia mũthenya wa ũmũthĩ akĩaria kiugo gĩaku gĩtwĩkĩre hinya gĩtũrũnge kũrĩa tũgwĩte na tũhagũkĩte tuthiage na mĩthiĩre ĩrĩa we wendaga mwathi witũ na nĩgetha ũgatũrathimaga na ũgatwĩkaga maũndũ mega nĩ tũkenete mwathi witũ nĩ ũndũ wa gũtũngana nawe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũĩ your presence is with us tũkena ithe witũ na tũgakũgoca nĩ tondũ wa kũmenya nĩ ũtwĩciragia wega ĩtĩkĩra gũkorwo na ithuĩ tũkĩanjĩrĩria ona tũkĩrĩkĩrĩria reke maũndũ marĩa mothe tũgwĩka gũkũ matuĩke marĩa magũkumia rĩtwa rĩaku mwathi witũ o marĩa metĩkĩrĩku o marĩa ithe witũ mangĩgocithia o marĩa ithe witũ magũkenagia
na nigetha ithe witu kiuma ugo tuge tuli arathime twahoya ugo twitikitie ni watuigua na ni ugo turathima ritwa-ini ria Jesu Kristo owe mwathi witu. Amen. Kai tuhoeretwo na uria mwathi Jesu aturutire tuhoyage. Ithe witu uri iguru uthikire utuigana na utuohere mehia maitu kagia uruini ni undu uthamakine waku ona hinya ona kugocwo tene na tene. Amen. Otukona muthenya ndoiga baba nĩ wega ndoiga baba nĩ wega waduire mũgũthaithi otukona muthenya ndoiga baba nĩ wega ndoiga baba nĩ wega otukona muthenya ndoiga baba nĩ wega ndoiga baba nĩ wega waduire mũgũthaithi otukona muthenya. Mahurire iruhiro wega. Mahurire iruhiro wega gukira ru. Rumata. Na makiria muno tuhurire Men in Maroon. Maima ha mbere ruhiro ngiro wega. Amen. Tukimaririkanie ona sade no kagocwo. Uguo magakiumira haha. Amen. Ihinda riri nĩ rĩa kũgoca Ngai. No tũrathi tũkĩririkanagia theme itũ PCMF ya mwaka ũyũ ĩroiga kũgĩa na ũngai na kũiganĩra na kĩrĩa tũhetwo nĩ kũrehaga thayũ na ũiguano. Kũgĩa na ũngai na kũiganĩra na kĩrĩa tũhetwo nĩ kũrehaga thayũ na ũiguano. Tũgũtongoria kipindi kĩu nĩ our international choir. Karibuni sana. Tumsifu Mungu.
Amen. PCMF choir. PCMF choir. Ko we hau na we member wa PCMF choir. Mere haha bere. Nao arume othe aria me nyumba ino ya Ngai umuthi turugame na iguru. Tutiguka haha bere mukuinirwo hau muri inyue murugamite na iguru ni undu wa mahinda. Turugame na iguru arume othe ra me nyumba ino. PCMF choir ikiina inye mukuinirwo hau muri na wale maikarite thi muhurire Ngai ruhi rwega tukiina tuhurire Ngai ruhi. DJ track number 2. Ario aidha vitu. Jipeni nafasi. Weke utuleka mulio kuiteine. Kete hinya wake, tondo ni juu
mahoya twaria more mafataro ine mao na motore mumagwataga ugeni atwaria mamunyariraga marathi magerio nao na mumenye motikana marume ona tetwa nedetekanya ona tetwa nedetekanya negwa tutage wera wa mwadani neorutage na keo nehokete hinya wake tondo nejoi gairia kwareho akamuke makimahurira karuhika nini uguo mahore irohero wega mucoka muhurire Ngai irohero wega makiria ukira rouro wega rumata. Amen, amen, amen. Turagoca Ngai ni undu wa gutuhotithia kuina uguo our choir and PCMF choir tuthina mbere na kuhoera ikundi icio na ithina mbere na kugoca Ngai. Taroro cio muriganitie umwire atiriri tondu uyu ni mwito rwimbo ru ni mwito kwi mundu wothe ta mwire we wetwo witike ta mundu uratha mundu we wetwo witike no kuri metagwo magakiro uguo rigu kimwire wetwo witike uke turute wira wa Ngai mwathani arogocwo ihinda riri ni gya kuigua maria me mbere itu uguo ni ngo nyita ugeni mwandiki witu wa LCC nigetha tu kamira tukinye hau twina ciana na tukwenda ithiga thomithio ni ihinda rya kuhoera ciana na kumbura witikio uria twitikitie tugitongonio Elda Njoroge. Karibu sana Elda. Hallelujah. Bwana asifiwe. Praise God. Twanao twatene ni twatwarirwo Jesu. Twa Jesu magitugiria. No Jesu akimakania nake akira. Reke twana toke kuri nie. Twana twathi yothe. Twana toke. Nake niendaga tuothe tutwike twake we niwe watuothe nake oigaga atiri reke twana tuke no ciana ciendete githuku. I'm happy today. So happy it is I'm happy because he has taken away my sins away. I'm happy, so happy today. And the time to be happy is here. And the place to be happy is here. And the way to be happy is to make someone happy and to have a little heaven down here. Mendete githungu turugame. Kai turugame nigetha tumatware mbere ya Ngai. Twambe tumbure uria twitikitie. Mnaweza sema na English lakini sitasema na Kikuyu. Nijitikitie Ngai the mwene hinya wothe na ngetikia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarwo nĩ mũirĩtu wĩtagwo Mariam wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akinyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai mwene hinya wothe nĩ akoima kũu okĩrũkwa me mũna na makuĩte atikĩtĩtie Roho Mũtheru ũkatha mũgathiru wa thoriko ikuwa na andũ arĩa atheru na kuo kweherio kwa mehia na kuo kũriũka kwa mwĩrĩ na guo moyo ũtagathira. Amen. Haya, tutaomba sasa.
Ngai witũ twĩ mbere yaku tondũ nĩ ũtwenda na nĩ ũtũtarĩte tũkage tũkagomana hamwe tũgagũcokeria ngatho tũgagũthathaiya nawe ũgatwarĩria na ciugo ciaku tũkire na ciana citũ Mwathani nĩgetha onacio ikũmenye na imenyere mũtugo mwega wa gũkaga nyũmba-inĩ yaku. Rĩu aya marũgamĩrĩire angĩ me mĩciĩ, angĩ thibitarĩ, angĩ magĩte ũreri mwega, na tũramaririkana othe Ngai mbere yaku kĩroko kĩega atĩ Jehova mũtũra muoyo ũngĩririkana aciari arĩa othe ũrathimĩte na ciana nĩgetha Baba ũmateithie na ũmaringĩrĩrie gũcionia njĩra ciaku. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga tũcimenyerie njĩra ciaku na tũcirute wega tondũ tũgũcihanda mbegũ njega ĩrĩa ĩgatũma matuĩke andũ a bata, andũ makũĩ magwĩtigĩraga ona ũteithio kũrĩ kanitha na bũrũri witũ. Rĩu magĩthiĩ kũrutwo nĩ arimũ ao arĩa mekũmaruta na rũthiomi mekũigua, ũteithie arimũ acio nĩgetha ona ũkamarathimaga na ũkongagĩrĩra ciugo nyingĩ ona ũgĩ na ũtaũku na mũrutanĩre mwega nĩgetha mahote gũtara ciana ici. Thengio nĩ tondũ ũrĩa merutagĩra mũno Ngai ũkamarathimaga Baba. Nacio ciana ici Ngai hĩndĩ ĩrĩa ciĩ mũciĩ igĩthaka, hĩndĩ ĩrĩa ciĩ kanitha-inĩ ũyũ, hĩndĩ ĩrĩa ciĩ kũndũ guothe, ũtũme aciari ao ona arori ao Mwathani magĩe na ũtheri, magĩe na ũteithio wothe ũrĩa mekũbatara, kana nĩ irio, kana nĩ kĩĩ, kana nĩ mavazi, kila kitu chochote Bwana. Ũtũme Ngai moambagara gũthiĩ gũthũkũma kana kũruta mawĩra mothe makona, nĩgetha ciana ici kũrĩa igĩkũmenyaga atĩ nĩ ũciĩciragia wega na nĩ ũciendete nĩ tondũ ũrĩa ũciroragia maũndũ macio. Iria itonete ũreri Mwathani, imwe i children home, iria ingĩ Mwathani ikũndũ ta kũrĩa iracairwo boys Mwathani, onacio ciririkane kĩroko kĩega Ngai. Ũtũme Mwathani itikahũte ikũmene, no iririkanagwo na igathiĩ na mbere Mwathani na gũgũcokagĩria ngatho. Tũrahoya na macio Ngai tũĩ no igũrũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo owe Mwathani na mũhonokia witũ hana twetĩkia. Amen. Haya. I'm a soldier. Twende class. I'm a soldier in the army. In the army, I'm a soldier in the of the Lord. Thank you so much. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kwanĩrĩrwo maũndũ marĩa me mbere itũ tũgĩtongorio nĩ karani witũ wa LCC. Karibu sana. Yagoco kanitha njera guoko guo tũgoce Mwathani nĩ atũrehire thĩinĩ wa nyũmba yake. Nĩ tũramũcokeria ngatho, nĩ mũthenya mwega na mũthenya mũrathime wa ũmũthĩ. Mũthenya tũratongorerio gĩthomo nĩ athuri, nĩ mũthenya wa athuri wa thĩ yothe thĩinĩ wa kanitha wa Presbyterian, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũtungata wa athuri. Nĩ ngũmwamũkĩra thĩinĩ wa service ĩno itũ ya kerĩ, na nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ ũtugi wake na wega wake. Oigaga nĩ Ngai hingo ciothe, Biblia yugaga nĩ Ngai wa irĩma-inĩ ona nĩ Ngai wa mĩkuru-inĩ. Nĩ tũrahoete mũno atũhe mbura na atũcenjerie rĩera na nĩ ekĩte ũguo, koguo nĩ Ngai wĩkaga maũndũ mothe. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ na tũcokie ngatho nĩ tondũ nĩ mahoya tũhoete na Mwathani agacokia. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Roslyn wa Gacoka na kĩroko kĩa ũmũthĩ Kristo nĩ Mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ tũrathiĩ na mbere na gũtongorerio gĩthomo nĩ PCMF na nĩ twacokia ngatho. Thengio nĩ rwĩmbo rũu maina, agĩkorwo no wende rwĩmbo rũu rwĩ thĩinĩ wa album yao na nĩ ciendagio, koguo no ũmone nĩgetha ũgĩe na album ĩyo na ĩna nyĩmbo nyingĩ nyingĩ mainĩte. Gĩthomo kĩa mũthenya wa Sunday tũgatongorerio nĩ district ya Ndururumo North, gĩthomo kĩa mbere, nakĩo gĩthomo gĩa kerĩ gĩgatongorio nĩ district, gĩgatongorio nĩ committee ya counseling, the counseling group nĩ ĩgatũtongoreria gĩthomo gĩa kerĩ. Naguo mũthenya wa Saturday ĩno ĩroka mweri 13 nĩ tũharĩrĩirie breakfast kana gĩikaro kĩa deacons othe na elders. Nĩ tũgakorwo na gĩikaro gũkũ kanitha-inĩ in our main hall kwambĩrĩria thaa 1
ya kiroko na deacons othe na elders aitũ othe nĩ tũroria mũno na gĩtĩo tũka-attend that breakfast igakorwo ya kwambĩrĩria mwaka witũ wa kanitha na nĩgetha tũbange na tũhoe na twĩyũrie ũrĩa tũgũtungata Ngai thĩinĩ wa mwaka ũroka. Koguo tũtikanatĩre all the district deacons, kindly that is your date. Nĩ tũkwenda again gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake athiaga agĩtũtwaraga from one glory to another, na nĩ tũrakena na tũkagoca Ngai nĩ tondũ wa ũmwe witũ mwanake wĩtagwo Josephat Kũng'ũ Njoroge nĩ araharĩrĩria ũhiki wake na nĩ aratwĩtĩra pre-wedding ĩgakorwo kuo Sunday ĩno ĩroka mweri 13 gũkũ kanitha-inĩ thĩinĩ wa our main hall. Aima na ithuĩ thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mbere ndiũĩ kana arĩ na ithuĩ thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ, but is one of us. Koguo tũmũ-support na aratwĩta nĩgetha tũgathiĩ kũmũteithĩrĩria nĩ tondũ wa ũhiki wake. Koguo in all ways, prayers, financially, let us support one of our youth na nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke wa gũkinyanĩra na mũno makĩria kũmahoera nĩgetha ũhoro ũcio ũkinyanĩre. The breakfast is for 12th, not for 13th. 13th nĩguo tũgakorwo na that pre-wedding ya Joseph. Maũndũ marĩa mangĩ mathiaga na mbere kanitha-inĩ no marathiĩ na mbere mahoya ma atumia ma Friday na BSF Bible Study Fellowship iria cithiaga na mbere no cirathiĩ na mbere. Rekei tũthiĩ na mbere na gũtungata Ngai in all those ways that God has helped us to be able to serve him nĩ tondũ nĩkĩ atwĩtĩte wĩra-inĩ wake. Nĩ ngũrĩkĩrĩria na gũcokia ngatho mũno ithuĩ family ya Mr. and Mrs. Gacoka rĩrĩa tũratigĩtwo nĩ our mom na tũramũhurũkia. Nĩ tũracokia ngatho nĩ ũrĩa mũtũnyitĩrĩire na mahoya na mũgakorwo mũrĩ hakuhĩ mũno na ithuĩ tũgĩte na hinya nĩ tondũ ũrĩa mũkoretwo mũgĩtũhoera ona mũkĩ walk the journey with us. We are getting stronger each and every day nĩ tondũ Ngai arĩ hamwe na ithuĩ. Thengiũ mũno, Ngai amũrathime na mwĩke wega. PCMF patron, karibu. Tuhũrĩrei secretary witũ rũhĩ. Thengiũ mũno Mwathani agocwo. Marĩtwo nĩ Robert Mũragũri wa Gatata. Makĩrio ndĩ mũhonoku nĩngeneire Mwathani nĩ tha ciake cia o mũthenya. Ũmũthĩ ndarũgama mbere yanyu ta patron wa PCMF. Rĩrĩa rĩngĩ grupu igĩtũtongoria tũheaga ihinda rĩu our chairman no twaragĩria hĩndĩ ĩyo no tũraugire tondũ we are still in the transition process. Koguo tũretĩkĩra na nĩ agũtũtongoretie service ya mbere twakiuga no tũgũthiĩ na mbere. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa tũkinyanĩirie nginya hau tũrĩ na nĩ twenda kũmũcokeria ngatho nĩ tũmenyereire ithuothe na tũgakena mũno mũno nĩ ũrĩa athuri mathiĩte na mbere na kwĩrutĩra kwao na gũkorwo me hamwe na grupu ĩno ya PCNF kama jama ya PCMF. Nĩ ngwaria maũndũ manini o hanini nĩguo maũndũ marĩa tũhotete gwĩka harĩ mwaka ũcio wathira. Na wa mbere nĩ kũririkana atĩ nĩ twarĩ harĩa mwena-inĩ wa ablution block tũkĩanjia na PCMF they were taking the lead na nĩ tũrakena tondũ kuma harĩa twakinya we carried about we got about 1.8 million na athuri angĩ magĩthiĩ na mbere na kũheana indo ciao nginya harĩa tũkinyĩte nginya ihinda-inĩ rĩrĩ. Nĩ ũgũthiĩ haha ũngĩthiĩ na haha thutha nĩ ũkuona kĩndũ kĩrĩa twetaga critical path nĩ twoire na rĩu nginya roof nĩ twĩkĩte, plaster nĩ ĩrathiĩ na mbere na frames cia dirisha nĩ ciĩkĩrĩtwo. Koguo project no ĩrathiĩ na mbere no ya PCMF ona inyuothe mũthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra no nĩ tũramenya atĩ ona hau ikinyĩte na hau ĩtigarĩte Ngai witũ nĩ agũkũhotithia kũrĩkia wĩra ũcio. Nĩ tũrakena tondũ nĩ tũhotire kũ-launch PCMF at our church in Kiajao na nĩ thiĩte wega na tũkĩhota gũcerera mũtungatĩri witũ on the 29th of June na athuri nĩ merutĩrire mũno na gũkĩgĩa na ihinda rĩega mũno mũno. Mweri wa 3 wa July nĩ twarĩ na man and health talk na twathire kũrĩa Westridge na athuri makĩrutĩra na magĩũka mũno tũgĩteng'era tũkĩrũga tũgĩthaka mĩbira na nĩ tũrakena tondũ Town Church
PCA Thika Town Church ndio yaumire namba ĩmwe ikombe kä gũkũ koguo nĩ tũhũre let us appreciate the men tondũ ũrĩa merutanĩirie mũthenya ũcio na nĩ tũrakena. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ twĩna acts of mercy na nĩ tũrakena mũno nĩ ũrĩa athuri makoretwo makĩrutĩra gũthiĩ gũcerera athuri arĩa makorwo mena challenges ona acio akũrũ na mũnjĩtĩkĩrie tu. I mentioned one man in our midst today, Mr. Weru. Mr. Weru ũngĩhota kũrũgama tu ũgeithia andũ ũguo ũngĩhota. Thank you. Tũhũrĩre Mr. Weru rũhĩ. Thank you, Mr. Weru. Thank you so much. Thank you so much. Nĩ gĩtĩo kĩnene ikarathi Mr. Weru. Nĩ gĩtĩo kĩnene mũno mũthuri ũcio ona mwamona ũguo ndakoretwo akĩigua wega nĩ tũkenaga tondũ twaranagia nake na mama haha ũguo and we pray together and we thank God. Nĩ tũkenaga mũno ona athuri merutĩire na nĩ twakena mũno nĩ kũhota gũka ũmũthĩ. Mr. Weru, we appreciate you and may God continue to bless you. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩ twĩna committee njerũ ya mwaka ũyũ. The theme for this year is godliness and contentment builds peace and reconciliation. Hiyo ndio theme yetu kuma Genesis 50 na tuna committee njerũ ya mwaka ũyũ na nĩ ngũria harĩa marĩ marũgame so that we can recognize them. Committee this year 2022-2023 tuna chairman witũ harĩa Mr. Gashoka nĩwe ũcio. Thank you. Tuna vice chairman witũ Mr. Steve Gikonyo. Tuna our treasurer Mr. John Mwaura. Nĩ twĩna deputy treasurer wake etagwo Moses Kamau gwĩcia nĩwe ũcio kũrĩa Aca-inĩ na twĩna secretary witũ Mr. James Kariuki nĩ akwĩhoete na vice secretary witũ nĩ Tony Dirango na ũcio nĩwe nĩ mũyuthi na twĩna YPCMF ikaraithĩ tũmahũrĩre irohe magĩikara thĩ. Again nĩngwenda kũ recognize Elder Peter Njoroge nĩ ũrarĩ patron wa mwaka ũcio wahĩtũka. Thank you so much. Thank you mũno nĩ tondũ ũguo tũkĩrĩkia nĩ tuge nĩ kuga atĩ maũndũ macio ũguo mwerwo nĩ tũrathiĩ na mbere na mwaka ũyũ nĩ tũratanya atĩ no Ngai nĩ agũtũteithia kũhingia maũndũ marĩa mangĩ matigarĩte. Ira nĩ tũrakenire mũno tondũ nĩ tũraheirwo privilege ta PCMF Thika Town Parish ya to represent all the men in Kenya and East Africa and also in the world to be on CAC TV. Ajika nĩ mũratuonire tũraĩkĩrĩte magoti maya tũgire tũkũmekĩra na tũmekĩre ũmũthĩ. Koguo nĩ tũrakenire mũno atĩ nĩ kũrathire wega na athuri nĩ marokire wega and the message was good. We have received the responses na Ngai witũ athiĩ na mbere na kũmwĩka wega. Nĩ tũrakena nĩ tondũ wa privilege na irathimo iria tũhete as men. Makĩria ũcio no tũrathiĩ tũkĩrecognizagia atĩ kũrĩ athuri mathiĩte na mbere na kwĩrutĩra o ũmwe nĩ maroka nĩ maracoka kanitha-inĩ na nĩ tũracokeria Ngai ngatho for the platform of PCMF. Atĩ mũthuri nĩ arona arĩ wega anyitane na PCMF. Nĩ tuonete athuri magĩcoka kanitha-inĩ, nĩ tuonete athuri magĩũka na mbere na kwĩrutĩra indo ciao na makĩria makakuhĩrĩria Mwathani. Nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ platform ĩyo ya PCMF na tũkoria we mũthuri ũtaingĩrĩte kana ũtigĩtie makinya macio mangĩ no tũthiĩ na mbere tũthianie hamwe na Ngai nĩ agũthiĩ na mbere na gũtũrathima ithuothe. Tukĩrĩkĩrĩria PCMF men twerwo nĩ tũgũkorwo na AGM. The date will be announced to us. And finally, to a funds drive Omothe. Omothe, it is, we are going to, athuri nitwarĩtie ũrĩa tũgũka na that is a working figure. Nitwathomithirio hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ haha about free will giving. Atĩ no neane kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo makĩria nginya marĩa ũngĩhota. So even if you, as you give, if you want to pledge so that you can clear through the within a certain period, it is all welcome. Nĩguo tũhote kũruta wĩra wa Ngai ona tũkĩririkanaga atĩ kũrĩ ona maũndũ maingĩ even amidst the challenges no Ngai nĩ arathiĩ na mbere na gũtwĩka wega na gũtũrathima. Ngai witũ amwĩke wega ona hinda hau tũtigarĩtie Ngai witũ arotũrathima. Mbarikiwe sana. Asante. Amen. Amen. Agweta hĩndĩ ya mathako ndaririkana our patron athaka volleyball athakire kinya ribari akĩenda kũra akĩenda kuga mũbira ũcio nĩ ũthirĩre hau na twakinya tag of war ĩrĩa ya kũgucania kamũkanda twamagucirie twarũgamagio nĩ rũthingo rwa thukuru
kenda kumakiria mwana uri ungi ahurira iruhiro wega arume a Thika Town Church na atongoria itu wa PCMF ihinda rĩrĩ tũkũigua tũgĩthomerwo Biblia na athomi nĩ megũtwĩra harĩa mathomo mau mekuma. Twambie na rĩa mbere Stephen Gikonyo, soke tuthiri ya kerĩ John Mwaura. Karibu. Sure. Praise God. Praise God. Ithomo ritũ rĩa mbere rĩkuma kĩambĩrĩria 50 from 14 to 26. Genesis 50 14 to 26. Ndĩramuthomera njĩtagwo Gikonyo na ndĩ mũhonoku. Tuthome. Nake Jusufu arĩkia gũthika ithe agĩcoka Misiri, na we mwene ona ariũ a ithe ona andũ othe arĩa mambatanĩtie nake magathike ithe. Nao ariũ a ithe na Jusufu mona atĩ ithe wao egũkua makĩrana atĩrĩ, hihi rĩu Jusufu nĩegũitĩka gũtũthũra erehirie ũru wothe ũrĩa twamwĩkire. Magĩkĩrakia mũndũ Jusufu mũndũ akamũhe ũhoro, makĩmwĩra ũũ, thoguo atanakua nĩathire akiuga atĩrĩ, erai Jusufu ũũ, ndagũthaitha ũkirĩre ariũ a thoguo ihĩtia rĩao ona rĩhia rĩao, na ũndũ ti itherũ nĩmagwĩkire ũũru, na tondũ ũcio rĩu twagũthaitha ũtũkirĩre ithuĩ ndungata cia Ngai wa thoguo ihĩtia rĩu ritũ. Nake Jusufu agĩitĩka kũrĩra Maria nake. Ariũ a ithe magĩcoka magĩthiĩ makĩgũithia thĩ mbere yake, makiuga ũũ, atĩrĩrĩ, ithuĩ tũrĩ ndungata ciaku. Nake Jusufu akĩmera atĩrĩ, tigai gwĩtigĩra, nĩ ũndũ-rĩ, kaĩ arĩ niĩ ndĩ ithenya rĩa Ngai. Inyuĩ-rĩ, mwĩcirĩirie kũnjĩka ũũru, na rĩrĩ, Ngai ecirĩire ũndũ mwega woneke, nĩgetha gũtuĩke o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ, nĩguo andũ aingĩ mahonokio matũũre muoyo. Tondũ ũcio, menyai mwĩtigĩre. Nĩ niĩ ndĩmũheaga irio cia kũrĩa inyuĩ ene, ona ciana cianyu. Agĩkĩmahoreria, akĩmarĩria ndeto njega. 22. Jusufu agĩtũũra Misiri we mwene, ona andũ a nyũmba ya ithe. Nayo mĩaka ĩrĩa Jusufu atũrire muoyo yarĩ 110. Nake Jusufu nĩonire ciana cia Efiraimu cia rũciaro rwa gatatũ, onacio ciana cia Makiru mũrũ wa Manase. Nĩciarereirwo ndu-inĩ ciake. Ningĩ Jusufu agĩkĩra ariũ a ithe atĩrĩ, ngirie gũkua, no rĩrĩ, ti itherũ Ngai nĩagoka kũmũrora, na nĩakamũruta bũrũri ũyũ amũhire, bũrũri ũrĩa erĩire Ibrahimu na Isaka na Jakubu na mwĩhĩtwa. Jusufu agĩgĩtũma ciana cia Isiraeli ciĩhĩte, agĩciĩra ũũ, atĩrĩrĩ, ti itherũ nĩagoka kũmũrora, na inyuĩ-rĩ, hĩndĩ ĩyo nĩmũgakua mahĩndĩ makwa mũmarute gũkũ. Jusufu agĩgĩkua aninĩte mĩaka 110. Nao magĩthondeka mwĩrĩ wake na mũthaiga wa kũgiria ũbuthe. Agĩgĩkĩrwo ithandũkũ rĩa gũthikwo narĩo o kũu Misiri. Ngai arathime ciugo ciake. Mwathani agocwo.
Ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩ kuma ibuku-inĩ rĩa Aefeso 4 kwanjia mũhari 1 nginya 6. Na niĩ ngũmũthomera njĩtagwo John Mwaura na ndĩ mũhonoku. Tũthome. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, niĩ ndoire njohetwo nĩ ũndũ wa Mwathani, ndamũthaitha mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yaganĩrĩire na ũhoro ũrĩa mwĩrĩtwo, mwĩnyihĩtie mũno na mũhoreire na mũkiranĩrĩrie, na ningĩ mũkiranagĩrĩre mũikaranagĩre mwendaine o mũndũ na mũndũ, na mwĩkagĩre kĩo kĩa gũtũũra mũgwatanĩtio hamwe na ngwatanĩro ĩrĩa yumaga kũrĩ Roho. Muohanĩtio na thayũ nĩ kũrĩ mwĩrĩ o ũmwe na roho o ũmwe, o ta ũrĩa na inyuĩ mwetirwo mwĩrĩganĩrĩre kĩrĩgĩrĩro o kĩrĩa kĩmwe kĩiganaine na gwĩtwo kwanyu. Nake Mwathani o ũmwe, naguo wĩtĩkio o ũmwe, nakuo kũbatithio o kũmwe, nake Ngai o ũmwe, niwe ithe wa andũ othe, ũrĩa akĩte andũ othe na akaiyũra guothe, ona agatũũra thĩinĩ wa andũ othe. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Amen. Kei tũmahũre rũhĩ wega. Tire kĩndũ kĩritũ gũthoma ta Gĩkũyũ. Ona namba ciothe ihanaine cio kinya mũico. No nĩ mageria Ngai amũrathime mũno. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha tũharĩrĩrie ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai. Tũkũina rwĩmbo number 231 iria njerũ, 181 iria ngũrũ ti itherũ twĩ mũrata.
tũkwĩrĩgũe arataitũ arĩa angĩ rĩmwe matũmenaga no Jesũ ndagĩtĩkĩra tũteng'ia tene. Amen. Nĩtũikare thĩ. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe. Haleluya. Nĩ ngenete na nĩ ndĩragatha Ngai ũcio mũhonokia wakwa, ũcio ũnjĩrĩire kĩĩrĩgĩrĩro kana kĩĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene thĩinĩ wake. Nĩ ndĩrakena nĩ ũndũ wake, nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo, na ngamũgoca nĩ tondũ wa mweke wa gũka na nĩgetha twatungataga hamwe na rĩu no tũratungata. Thank you. Na twatungataga hamwe thĩinĩ wa parish yetagwo the Greater Thika Parish, no nĩ ũndũ wa gũkũra kwa wĩra wa Ngai tũgĩgĩtigwo mwena wa mũhuro na inyuĩ mũkĩambata mwena wa rũgongo na nĩgetha wĩra wa Ngai ũthiĩ na mbere. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũgatha Ngai nĩ tondũ wa gũkũra kwa wĩra wa Ngai rũgongo rũrũ ĩrĩa ĩronekana na njĩra ĩkuonekana wongerereku wa atungata kana atungati a wĩra wa Ngai thĩinĩ wa kanitha wa Ngai, ona kuongerereka kwa members thĩinĩ wa kanitha wa Ngai. Mwathani arogocwo. I believe kũrĩ andũ matarĩ manyona rito na rĩmwe thĩinĩ wa mũtũrĩre wao. Mwathani arogocwo. That is an indicator that we have grown. That is an indicator that the church has increased. That is an indicator that the Lord God has done his work. Bwana asifiwe. Na ariũ aithe witũ akĩenda no wega. Mwathani arogocwo. Na no tũratungata Ngai hamwe nao kũrĩa Thika Parish. Na nĩ tũmwendete. Mwathani arogocwo. Tondũ na inyuĩ nĩ tũĩ nĩ mũtwendete na nĩ tũrĩ handũ thĩinĩ wa ngoro cianyu, koguo nĩ tũgũkena na tũkagatha Ngai. Mwathani arogocwo. Famĩlĩ yakwa nĩ njega. Ngai no athiĩte na mbere na gũtũtongoria na gũtuongerera na gũtũrathima. Mwathani arogocwo. Jesũ akumio. Amen. Nĩ tũgũkena nĩ ũndũ wa wĩra wa Ngai ũrĩa arũme mararuta gũkũ na ona kũinĩra Ngai. Mwathani arogocwo. Atumia nĩ tũhũrĩre Ngai rũhĩ nĩ ũndũ wa arũme. Thank you so much. Arũme nĩ tũhũrĩre ona our supporters aitũ, our helpers, our spouses, our ladies. Let's clap for them. Thank you so much. They do an important role. Nĩ ngugĩte ũguo first service. Ladies feel appreciated because of the role that you pray. That is in the rise of men. A person said that behind every successful man, there is a lady. Si ni kweli? There is a lady, and that says that the person has been complimented, and it is true. And the word of God speaks about the same, because we find two ladies in the word of God. Aire atumia eri. Ũmwe wetagwo Abigaili, na he hĩndĩ mũthamaki Daudi agĩekire ũru mũthuri wake, no mũtumia ũyũ akĩruta wĩra mũnene. Na thĩinĩ wa ibuku rĩa Exodus nĩrĩo thama 4 mũhari wa 24 gũthiĩ na mbere, ona he hĩndĩ Ngai angĩekire ndungata yetagwo Musa ũru amĩũnũhe kana amĩũrage, no mũtumia wake akĩruta wĩra mũnene mũno. That is, he rose to the occasion and Moses was saved. Mwathani arogocwo. So we should clap for them again. We clap for them again. Mahũrĩre irũhĩ rĩngĩ nĩ kuona they play significant roles.
nĩ ngugĩte first service makoragwo ifeti ciao ci mĩhuko mĩingĩ gũkĩra itũ, na ona ihinda rĩrĩ rĩa economic crisis, it is important to stand and to rise to the occasion, na nĩgetha tũhote kũhonokia family citũ na thoni iria ingĩgĩa kũrĩ athuri. Mwathani arogocwo. No athuri matigĩaga na thoni, tondũ no Ngai no amateithagia makahota gwĩka atĩa, makahota kũinũka. Ngai atũrathime. Ngai tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ ũndũ wa ũtugi waku na tha ciaku, wega nĩ ũndũ wa mweke ũyũ ũtũhete nĩgetha tũke nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha Ngai witũ twĩrurumie na kiugo gĩaku ũrĩa twĩrĩte na maandĩko maku matheru atĩ gũkena nĩ ũrĩa ũtwaranaga na ũtari wa andũ arĩa mehagia, kana akarũgama itindo-inĩ cia andũ arĩa atendi, no kĩrĩa ekenagĩra nakĩo nĩ kĩrĩra gĩaku, kĩrĩa erurumagia nakĩo mũthenya na ũtukũ. Maandĩko maku matheru matũririkanagia wega atĩ mũndũ ũcio ahana ta mũtĩ mũhande mĩtaro-inĩ ya maaĩ, ũrĩa ũtũraga ũrĩ na riri mahinda-inĩ marĩ mothe, na ũciaraga maciaro mahinda maguo makinya. Nĩ tũgũgũkena mũthamaki mũtũra muoyo nĩ ũndũ wa gũtwĩta tume gwitũ mĩciĩ mũthamaki ũrĩ tha, na watũhotithia Ngai watha, watũgitĩra na watũmenyerera, watũrehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku Ngai, no getha ũke ũtũtare, na nĩgetha mĩtũrĩre itũ ĩgĩe riri, na nĩgetha tũhote gũciara maciaro. Nĩ twakwĩnyihĩria Ngai, tũhoya warie na ithuĩ no tũtongorie thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Amen. Mũthenya wa ũmũthĩ theme nĩ kũgĩa na ũngai na kũiganĩra na kĩrĩa tũhetwo nĩ Ngai, nĩ ũndũ nĩ kũrehaga thayũ na ũiguano. Mwathani arogocwo. Haleluya. Mũtũrĩre witũ ta akristiano nĩ twamũkagĩra maũndũ mega na maũndũ moru, kana thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ which we call a journey, we receive both the good and the bad experiences. Na maũndũ mamwe twamũkagĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre matũtigaga na ruo, magatiga matũtihĩtie, magatũtiga na ũrũrũ wa mĩtũrĩre, na ningĩ andũ angĩ makaga kũrekanĩra mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na kũrĩ maũndũ mamwe tũgeragĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre tũkahana ta maũndũ mandĩkĩtwo nĩ Paul akĩandĩka ũhoro wa andũ mamwĩkire ũũru, na akaiga ũhoro wa mũndũ ũmwe wamwĩkire ũũru thĩinĩ wa Bibilia, mũndũ wetagwo Alexandro, na akaiga mũndũ ũyũ arĩ mũndũ mũũru mũno, nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa agereire gwake kana rĩrĩa agereire kũrĩ we, mũndũ ũcio nĩ amwĩkire ũũru. Paul making a profession or a confession that this person was not the right person or was not a godly person, was not a Christian, mũndũ ũtarĩ na ũngai thĩinĩ wake. Na rĩmwe mĩtũrĩre-inĩ itũ no tũhutanagia na andũ ta acio, na hĩndĩ ĩyo twahutania na andũ ta acio, ngwatanĩro citũ igatuĩka cia gũthũka cia mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. No nĩ tũkũgatha Ngai nĩ tondũ over the time Ngai nĩ atũteithagia tũkagĩa na ũhoro wa kũhona na tũkagĩa na ũhoro wa gũthiĩ na mbere thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mwathani arogocwo. Nĩ maũndũ maingĩ marĩa twanagerera kana tũgeragĩra. Nĩ kũrĩ hĩndĩ tũngĩbutwo wĩra, kana kũrĩ andũ manabutwo wĩra nĩ tondũ nĩ ehokeku mawĩra-inĩ marĩa mararuta na matiretĩkĩra gwĩka maũndũ ma ungumania, na nĩ tondũ wa kũrũgama wega kwao na wĩhokeku wao magatuĩka kũbutwo wĩra. Na nĩ kũrĩ andũ manyariragwo nĩ andũ arĩa mehokete mũno na gũkunyanĩrwo nĩ mũndũ wĩhokete mũno, na maũndũ maya nĩ marehaga ruo thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Rĩngĩ twanakorwo na experiences harĩa tũrona aciari nĩ maraga gũtũiganania ithuothe, that there is no equity as far as the treatment in families is concerned, where one is being favored more than the other, na gũkagĩa na ũhoro wa gwĩcokia na gũkagĩa na ũhoro wa ruo thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mwana. Na rĩmwe twanakorwo tũtakũheo indo iria twagĩrĩire, sometimes unfair distribution of the inheritance, unfair distribution of the inheritance. These are some of the things that we can identify with. Atĩ nĩ kwagayanirwo indo o iria tuoyo mũndũ agĩrĩire nĩ kwamũkĩra gĩcunjĩ gĩake, no nĩ kũrĩ amwe matuĩkire ara na magĩtuĩka kwamũkĩra nyingĩ gũkĩra arĩa angĩ, na ũhoro ũyũ karehe ngũrani na karehe ruo na that is ruo na marakara thĩinĩ wa families. Mwathani arogocwo. Na
rimwe twaneherio ni andu na magatutiganeria na makaga gutuona ta turi gicunje kimwe kiao ni tondu wa kuria tumite, ni tondu wa maundu maria kuria tumite, either matura maria tumite kana uhoti wa family citu iria tumite thiini wacio, na koguo tukonagwo kana tugakuagwo na matharau na tugekagwo matharau mbere ya andu ni tondu wa kuria tumite na aria twitanitio nao. Maundu maya nimekikaga thiini wa miturire-ini itu. Ngiona twananyarirwo ni andu aria turiganitie nao, the neighbors magatunyarira ati mundu araruta kiara gwake nyumba akona gwaku no kuo kwega gwa guthie kuiga murango-ini handu ha gutwara haria hagiriire. Githe tiguo gwikikaga rimwe, that a person comes na mahuti na takataka ciake cia kitchen na cia nyumba akaiga murango giti-ini gwaku, as if rori ya kanjo kana rori ya county hau no ho ngirugama ati ndingikatia ndingirugama gwake. Sometimes some neighbors treat us so badly that you even find mundu ni arahinga gacira karia kamenyerete kugerwo ni andu othe na akahahama agakunderia ni tondu ni urageire ngari, nigetha ngari yaku irarage nja kana haraihu. No horo riku na angi mana twika oru kuria tugayanaga parking akamenya ni umaga tene no agatwika ni oririgia kuingira na koguo mukamukiria muthenya wa ruciu ka ugathie kuringaringa gwake na nigetha akuhingurire njira ume uthie wira na wamwariria ndangiaririka kana ndangihutika. Ringi twanerigirira ni tukuhaicio ngathi thiini wa mawira maria turutaga na tuongererwo mishara, no maundu mau makaga gwikika kuri ithuĩ onoko ni ithuĩ twagiriire magekika kuri andu angi. Murata waku ni agutua na itua ndagugweta pati yake na gukaiganira na gacoka agathie akiugaga ati we ni wotiraga mawira make na uria anaguteithia. Ngemana tunyururia na gutunyarara mbere ya andu na kwaria ciugo cia ruo citwigie o hindi iria twanakorwo ni ithuĩ ateithia ao. Mwathani arogocwo. Kuri mundu inete rwimbo no nie muguteteri na rwimbo rũu nĩ mũrũiguaga. There is a guy who has sung that song. Mojo no inaga kama uno inaga nyimbo cia kugoca Ngai tiro uinaga ni cia kugoca Ngai no inete rwimbo rũu no nie muguteteri na muthukia gwaku. Mundu oigaga atiriri riria twikarania nawe orata waku nie ngutuaga burata nawe ukandua material cia gwaka ki cia gwaka gwaku na twanekora thiini wa maundu macio ati twanatetera andu thiini wa muturire. No andu acio twanatetera, andu acio twana support, andu acio twanarugama nao magakorwo nio mararia ndeto citu iria itagiriire. Maundu maya ni marehaga ruo thiini wa miturire-ini itu na ni hinya muno gukorwo tukiamukira maundu maya na maundu maya mage impact thiini wa miturire-ini itu. No kiria gikikaga thiini wa miturire-ini itu ni tugiaga na marakara, tukagia na marakara kuri ithuĩ enewe, tukagia na marakara kuri Ngai, tukarakarira ringi aria maria family citu, tukarakarira arata itu aria matuhete mawira ona ningi aria turutithanagia nao mawira hindi iria tungikorwo tukiamukira maundu maria tutangikorwo tugitanya maururu kana maruo thiini wa miturire-ini itu. Mwathani arogocwo. These are some of the instances of bitterness kana maururu na marakara maria manoka thiini wa miturire-ini itu. Na mandiko ma Ngai thiini wa Hibrania 12 muhari wa 15 mandiko ma Ngai ni maratwira ati gatagati-ini gaitu tutiagiriire ni gukorwo na umwe wina meri kana murimururu murimururu uria ungithukia ngwataniro gatagati ka mundu na mundu uria ungi. Ni tondu hindi iria kwagia na maruru ri ni thutha wa marakara ri ni thutha wa gwiko ciiko iria itari njega thiini wa miturire-ini itu ri ngwataniro ni ithukaga na gukaga gikeno na gukaga thayo na ngoro cia andu igatwika cia gukirirwo ni uria muru mucukani miturire yao igatwika ya kuhinyiririka
na gũka thĩ mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao. Mwathani arogocwo. No nĩ wega kwaga kũiga marakara, nĩ tondũ mũndũ ũmwe akĩandĩka igĩte atĩ mũndũ ũrĩa mũrwaru ti mũndũ wothe mũrwaru ũkoragwo arĩ na marũrũ, na akaiga mũndũ wothe ũkoragwo na marũrũ akoragwo arĩ mũrwaru thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. That is in English that not every sick person is bitter, but every bitter person, the one who holds anger, the one who holds resentment, the one who does not live well together with others as a result of the thing that happened thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake, ĩgatuĩka mũndũ ũcio akoragwo arĩ mũrwaru thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. And we have been seeing, or we have been treated by our media, andũ makoretwo na ũrũrũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao, andũ makoretwo na marakara, andũ makoretwo matarĩ na ũhoro wa kũrekanĩra, andũ mekirwo maũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao na magatũra maigĩte maũndũ macio na magacoka mageka maũndũ moru mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao, maũndũ marĩa mamatũrĩtie njera cia mĩtũrĩre, ona angĩkorwo matirĩ njera iria ciakĩtwo nĩ thirikari cia bũrũri witũ. Njera ya mũtũrĩre, tondũ mũndũ no eke ũndũ na age kuonekana nĩ mũndũ, mũndũ no eke ũndũ na ndaherithio nĩ mũndũ, mũndũ no eke ũndũ ona age gũkagwetwo nĩ mũndũ, kana ũndũ ũcio kaga kumĩra mbere ya mũndũ. No nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, na rĩrĩa mũndũ angĩka ũndũ, Ngai nĩatũrũthagĩrĩria, Ngai nĩatũĩ, Ngai nĩonaga, onokorwo thirikari ndĩnona, onokorwo neighbor ndanona, onokorwo spouse ndanona, ona angĩkorwo baba wanyu ndanona, ona angĩkorwo mamu wanyu ndanona, God has seen. Na ũndũ ũcio ũtũragia mũndũ njera ya mũtũrĩre wake. Mwathani arogocwo. Juthufu kana Joseph thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai ũrĩa tũrathoma ũhoro wake thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 50, nĩagereire maũndũ maritũ mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Mangĩ marĩ mega na mangĩ marĩ moru, maũndũ mangĩ atũmire agĩe na ũrũrũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Maandĩko ma Ngai matwĩraga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 37 kuma mũhari wa 4 gũthiĩ na mbere atĩ Jusufu nĩ tondũ wa kwendeka nĩ baba wao mũno nĩathũrirwo mũno nĩ ariũ a nyina. Koguo arĩa mamenaga mũndũ rĩmwe ona ti akũraihu, no arĩa mũciaranĩirwo nao. They had hatred for his brother, or for their brother, to the point that they could not speak to him. Matingiamwarĩirie ciugo njega nĩ ũndũ wa kũmũnyarara, nĩ ũndũ wa kũmũthũra, na anyina makĩgĩa na ũhoro wa kũgĩa na ũiru nĩ ũndũ wa mũtũrĩre wake, na magĩaga na ũiru ti ũndũ ekĩte, nĩ tondũ wa favor ya Ngai, gũkorwo ho kwa Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ tondũ maandĩko ma Ngai nĩ matwĩraga thĩinĩ wa kĩambĩrĩria 39 mũhari wa 2 atĩ Jehova Ngai arĩ hamwe na Jusufu, na maũndũ mothe marĩa ekaga thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake nĩ matuĩkaga kũgacĩra. Nĩ ũndũ wa gũkorwo nĩ ararĩrio nĩ Ngai rĩ, ariũ a nyina makĩgĩa na ũhoro wa ũiru, nĩ tondũ nĩ akũrehe ũhoro wa iroto arotete, na makĩigua rĩu ũyũ arenda gwĩtua mũnene gũtũkĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ, kana arenda gũtũtua ngombo ciake na nĩgetha atwathage, na makĩgĩa na ũhoro wa ũiru. Na maandĩko ma Ngai magatwĩra thĩinĩ wa verse 18 of 37 that they plotted to kill him, makĩbanga mũbango wa kũmũraga. Verse 22 ĩgatwĩra makĩmũikia gĩthima thutha wa gũthaithwo nĩ moro wa nyina ũrĩa mũkũrũ matigeke gĩko gĩa kũmũraga. Makĩmũikia gĩthima gĩtarĩ na maĩ, na nĩgetha nyamũ cia gĩthaka ciũke cimũrĩe. Verse 23 ĩkaiga to gĩthima mamũikirie, no nĩ mamũrutire nguo aikare arĩ njaga. Ariũ a nyina magĩcoka makĩona ti kũiganu, makĩmwendia kũrĩa bũrũri wa Misiri for 20 shekels of silver. Na athiĩ Misiri maũru no mathire na kũmuma thutha, maũndũ ma ruo, maũndũ ma thĩna, nĩ tondũ maandĩko ma Ngai matwĩraga in 39 verse 17 atĩ nĩ atuĩkire wa kuonekana arĩ mũthaka na arĩ kĩrorerwa, na mũtumia wa Potifaru agĩciria mwanake ũyũ mũthaka, mwanake ũyũ wĩna ũũgĩ, mwanake ũyũ ũrahota gũtungata indo cia mũthuri wakwa, mwanake ũyũ nake no nyende andungate.
and he was falsely accused by Potiphar's wife in verse 17 and imprisoned in the following verse. No Juthufure onagereire maundu maya mothe ri ni ari na ungai muromu o ate thiini wa muture-ini wake ari no horo wa uigerereki na ni atuite matua makinyaniru thiini wa muture-ini wake ohoro-ini wa kwiyamurira Ngai kana ohoro-ini wa ungai thiini wa muture-ini wake na ni undu wa maundu macio Ngai agituika wa kumuhonokia Ngai agituika wa kumukura Ngai agituika wa kumutwarana nake thiini wa muture-ini wake. Mwathani arogocwo. Muthenya wa umuthi ri turaria uhoro wa kugia na ungai, turaria uhoro wa kugia na ungai uria urehaga thayo no karehe kuhoro wa kurekanira no karehe uhoro wa uiguano gatagati-ini ka mundu na mundu uria ungi. Tukirora maandiko ma Ngai ri, maandiko ma Ngai maratwira ati Yusufu ari na ungai o ate ari na uigerereki ndonire mweke mwega wa gutuika ta mwathi wake no ndu wa kuoya mutumia wake no akiona aririhia rinene angikorwo agika mbere-ini yake Ngai. He didn't fear the master, but he feared God. He didn't want to please the master, but he wanted to please God. His desires were for God. Meririria make kurumirira gwake muture-ini wake wiyamuriri wake ndeyamurite tu kuri wira uria ahetwo ni mwathi wake no ni yamurire Ngai muture-ini wake na nigetha ahote kuhingia wendi wa Ngai thiini wa muture-ini wake. Mwathani arogocwo. He was devoted to God. And when we talk about godliness kana ungai ni turaria uhoro wa kwiyamurira Ngai na maandiko ma Ngai ni maratwira thiini wa ibuku ria 1 Timotheo wa mbere wa gicigo Kenya ati kwiyamurira Ngai ni kuri no uhoro wa uguni to muturire-ini uyu ona muturire-ini uria ugoka. Mwathani arogocwo. Joseph was not caring about the life that was. Ndakenagio ni muturire ndarumbuyagia uhoro wa muturire wa ihinda riu tu no ni eciragia uhoro wa muturire wa tene na tene ati onokorwo Potiphar ndanamenya ri ati uhoro wa wihia na mutumia wake ri ni kuri Ngai matu-ini wonaga no uria wonaga kuria kuhitharu muno onokorwo ndeto itikugwetwo mbere ya andu Ngai ni aracimenya thiini wa miturire-ini itu. Mwathani arogocwo. And we need such kind of godliness, such kind of integrity, not seeing an opportunity, but seeing our desires being for God and seeing it as an opportunity to please God. Tikuona mweke wa kugia na maundu ma guku na nikio turerwo atiriri godliness with contentment is a great gain. Kugia na ungai na kuiganira na maundu maria Ngai atuhete na uria Ngai atutuite thiini wa miture-ini itu ni kuri na uguni to muturire-ini uyu ona muturire-ini uria ugeka ugoka. Mwathani arogocwo. Maandiko ma Ngai thiini wa kiambiriri 5 muhari wa 21 nginya 24 maandiko ma Ngai ni matuheaga uhoro wa mundu wetagwo Enoch. Maandiko ma Ngai makaiga ati muturire wa Enoch wa miaka 365 365 years are thirito na Ngai. The Bible says that he walked with God, and that is in the Hall of Fame in chapter 11 of the book of Hebrews. Ahibirania 11 maandiko magathie na mbere na kuga ati to gukorwo ari thirito na Ngai no ni akenirie Ngai muture-ini wake. Mwathani arogocwo. Na koguo rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa ũngai rĩ maandiko ma Ngai maratũmenyithia kugia na ũngai rĩ nĩ gũkorwo mũndũ arĩ thirito na Ngai, nĩ gũkorwo mũndũ arĩ ngwatanĩro na Ngai, nĩ gũkorwo mũndũ akĩenda gũkenia Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Nĩ tondũ maandiko ma Ngai maraiga Enoch nĩ atwaranire na Ngai arĩ thirito na Ngai miaka 365. That is the word of God testifying concerning Enoch na agĩkenia Ngai thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wake. Mwathani arogocwo. Imagine 365 years. 365. Mundu arĩ thirito na Ngai. That is a relationship that is so close. Ona Ngai ndarekirie acame gĩkuũ nĩ kũmuoya ekirie atĩa
nĩ kũmuoya amuoire. Ũguo nĩguo maandĩko ma Ngai mahigaga. That is the same kind of thirito tũrabatara. Kũgĩa thiriti na Ngai, gũtwarana na Ngai, gũkenia Ngai, kwĩyamũrĩra Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ tondũ ũhoro ũcio noguo ũrĩ noguni thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ ũyũ, ona ningĩ mũtũrĩre ũrĩa ũgoka. Mwathani arogocwo. Ũko nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwĩyamũrĩra Ngai rĩ, ti kuga atĩ tũrĩ na some sort of feelings. It is also not an activity. It is also not a time that we may set aside, but it's an attitude that is an attitude towards God, an attitude that is composed of three elements. Maũndũ matatũ ma bata harĩ ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai. Nĩ harĩ ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai, nĩ harĩ ũhoro wa kwenda Ngai, na nĩ harĩ ũhoro wa kwĩyamũrĩra Ngai na kũrũmĩrĩra wendi wake thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ, or desiring for God. Mwathani arogocwo. People have desire for God, but they don't fear God or love God. Na mũthingi ũrĩa mwega, the basis for our desire for God, na kũruta wĩra wa Ngai, nĩ mũthingi wa gwĩtigĩra Ngai na kwenda Ngai. Kwambĩrĩria ngwatanĩro nake, responding to the love that he has for us, kwamũkĩra wendo ũrĩa atwendete naguo. Nĩ tondũ maandĩko make nĩ matwĩraga thĩinĩ wa Roma 5:8 atĩ Ngai nĩ atuonetie ũtwendi wake na njĩra ĩno, ona harĩa twarĩ ehia Kristo agĩtũkuĩra. Mwathani arogocwo. And we can only love God by responding to this love, and we will respond to love, that is the love of God, by accepting the gift that the Lord God gave us. Kwamũkĩra kĩheo kĩrĩa Ngai aheanire in John chapter 3 verse 16. Tondũ ũrĩa Ngai atwendete rĩ, akĩheana mũrũ wake wa mũmwe, nĩgetha mũndũ wothe ũmwĩhokete ndakore, no agĩe na muoyo wa tene na tene. Koguo kwaga kũũra rĩ, na kũgĩa thiriti na Ngai rĩ, nĩ kwĩheana na kũrĩ Ngai, kwĩheana kũrĩ mũrũ wake wa mũmwe, kwamũkĩra Kristo Jesu kĩheo kĩrĩa Ngai atũheire thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mwathani arogocwo. Ndũngiuga wĩ mũthiriti wa Ngai atĩ tondũ nĩ ũkaga nyũmba-inĩ yake. Mũtiũĩ kũrĩ gate crashers. Hata kwa chamasi kuna gate crashers. People who are not members and they just attend the functions or the annual meetings of companies, yet they are not shareholders. Yet they are attending the meetings just because of the motivations that they may have. Some motivated by the things that are given, the magazine. Some motivated by the token of appreciation and the refund of the fare. Some motivated by food that will be served in your AGM. Kana ti gũgũthiaga. Kũrĩa andũ mathiaga AGM nĩguo ndĩraiga. Na ti shareholders ya companies icio. O mũndũ nĩ athire AGM. It's very unfortunate if you can be coming to church, yet you don't know Christ Jesus. You have no relationship with him, because we are Christians and these are gathering of Christians. No gũkorwo kũrĩ ũndũ mũhĩtanu mũno, ume na ciugo itarĩ ciaku. Na nĩ ũteire mahinda ma, na nĩ ũteire mahinda maku. So it is good to become a member. And becoming a member is so simple. It's only faith, I believe in Christ Jesus. Kristo nĩ atũhũthĩirie njĩra ya gũka kũrĩ we. Ndarenda mbũri, ndarenda ng'ombe, ndarenda silver, ndarenda gold, ndarenda ũrehe indo ciaku. Arenda we ũke thĩinĩ wa nyũmba yake na ũheane mũtũrĩre waku kũrĩ we. Njĩra hũthũ. No nĩ twendaga kũrehe indo citũ. No tũtiendaga gũka kũrĩ. Na nĩ njĩraga andũ ngĩrutana kĩrathi. Kũrĩ andũ mendaga kũheana ciana ciao gwĩ Kristo matoĩ. Andũ ngĩcemania na mũndũ thibitarĩ kliniki, ũthiĩte kliniki, akwĩre ũmũnyitĩre mwana ũneane. No kanitha-inĩ nĩ tũmũrehaga tũkamũheana gwĩ Kristo rĩngĩ tũtoĩ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Kũmenya Kristo na kũgĩa thiriti nake rĩ, nĩ kũmwĩtigĩra, nĩ kũmwenda, nĩ kwĩrirĩria maũndũ make thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ, na kwĩrirĩria maũndũ make. Ũngai witũ rĩ, ũrĩtaũka na ũhoro wa gwĩtigĩra. Ũngai witũ rĩ, ũrĩtaũka na ũhoro wa kwenda Ngai. Ũngai witũ ndũgũtaũka na desires that we may have, because the desire ought to be at the apex,
no gitina kia maundu mothe ni kwenda Ngai na gwika atia na kumwitigira. Neno ni ronekana muturire-ini wothe wa Jusufu, na gutire kindu kingihota gutigithukanio uhoro wa muturire wake wa wiyamuriri wa Ngai, ni tondu Ngai ari gitina kana gatagati ka muturire wake, na maundu mothe mari areka aramekana nigetha angituika wa gukenia Ngai. Maandiko ma Ngai ni mathiaga na mbere na gutwira, mana marathie na mbere na gutwira thiini wa Efeso 4:1-6 that thutha wa kwiyamurira Ngai ri, mwito witu wa kwiyamurira Ngai ri, maya nimo maundu maria tukibataire kufuata, na maandiko ma Ngai makamarist uria maundu maria tubataire ni gukorwo turi namo: uhoro wa wendo, uhoro wa ngwataniro, uhoro wa uiguano, tori uria twitite ni umwe, roho uria tuhetwo ni umwe, mwito witu ni umwe, Ngai uria tuhonoketie kana uria twitite ari umwe, ona witikio witu kiri umwe. Ni tukibataire ni gukorwo tuiguanite mundu na mundu uria ungi. Undu uyu ni onanagia uhoro wa ungai witu. Tukiaria uhoro wa ungai ri, maandiko ma Ngai maratwira ni uri na uguni thiini wa muturire-ini uyu ona muturire uria ugoka. No andu maneciria gukorwo mundu yamurire Ngai, gukorwo mundu eheanite na kuri Ngai, gukorwo mundu etigirite Ngai, akiririria Ngai na agika maundu ma Ngai, maya ni maundu ma gucokia mundu na thutha. No ni kwihenia andu makoragwo makihenia, ni tondu uhoro uria uri wa ma, uhoro wa kwiyamurira Ngai kana uhoro wa ungai thiini wa muturire-ini itu, toria maandiko ma Ngai maratwira ni uri na uguni, na niguo tumaga mundu ahote guthie na mbere thiini wa muturire-ini wake, no gaturehere maundu mana ma bata thiini wa muturire-ini itu. Gukorwo na ungai ri ni guturehagira ugiteri, na maandiko ma Ngai ni maratwira wega thiini wa Kiambiriria 37:19-25 na verse 11-18 makiaria uhoro wa muturire wa Juthufu. Maandiko ma Ngai makaiga atirihiri, ni undu wake kwiyamurira Ngai, riria ario a nyina macirire uru na makimubangira kumuraga, Ngai no amuhonokirie, ndoragirwo. Mwathani arogocwo. Ngai no amuhonokirie, ndoragirwo. Riria mutumia wa Potifa eciririe kumwika uru, Ngai no amuhonokirie. Riria ikirio njera, Ngai no amuhonokirie, Ngai no amugitirire. He went through the process in the wilderness, ari riũa-inĩ, atari nguo, ugiteri-ini wa Ngai, ti ugiteri-ini wa mundu, akihiaga ni riũa, aria nyina mamurakarĩire, na ni aramona ni waria, na mabangite kumwika ũhuru, ona akona makiamũkĩra mbeca, na nigetha athie bũrũri wa kũraya atuĩke wa kũmeherera. No Juthufu ri ari na ungai, na ungai wake ukimugitira through the whole process until he became a prime minister thiini wa bũrũri wa Egypt. Mwathani arogocwo. Riria tweyamurira Ngai ri, Ngai ni atuheaga ugiteri uria ubatarainie thiini wa miturire-ini itu. Twamweyamurira, twiheane na kuri we, tumwitigire na tumwende na twiriragirie maundu make, ni agutuhe ugiteri uria turabatara thiini wa miturire-ini itu. Gutikumakania maundu mari andu marabanga, kana ni aria mwitanitio nao, kana ni aria mari nja yaku. Gutikumakania uria neighbor angikorwo agigwiciria, kana ni akuhinga njira kana ndakuhinga, kana ni akuiga kiara kana ndakuiga. No ugiteri wa Ngai no uriukaga thiini wa miturire-ini itu. Mwathani arogocwo. Doesn't matter what they sit and decide or what they will plot against you, but the Lord God will deliver you. The Lord God will protect you, even though you may go through the process ya kuhera kana kuherithika, just because of the position that you have in God, just because of having a relationship with God. Gutiramakania uria mangikubangira, ona gutiramakania maundu maruo mari ungigerera thiini wa muturire-ini waku ni undu wa mibango yao. Ni tondu riria tunyitanite na Ngai, Ngai ithe witu no arituheaga ugiteri uria wagiriire. Mwathani arogocwo. Aria twitikitie tugeragira moritu maingi, na Thaburi 34:19 gatwira that many are afflictions of the righteous,
aria athingu mageragĩra maũndũ-inĩ maritũ, acio athingu, nĩ mũraigua acio athingu, acio athingu mageragĩra maũndũ-inĩ maritũ, no Ngai nĩ amahonokagia kuma kũrĩ maũndũ macio mothe. Koguo twaikara tũrĩ athingu, twaikara harĩa hagĩrĩire, tũrĩ ngwatanĩro na Ngai, tũmwĩamũrĩire, gũtikũmakania the afflictions that will come, it will not matter the persecution that will come, gũtikũmakania ariũ a maitũ maikarĩte thĩ ndukũ cigana magĩcira ũhoro wa mũtũrĩre wakwa, tondũ Ngai no akũngitĩra. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Na nĩ wega tũtigae kũnegena rĩrĩa tũragerera moritũ. Nĩ tondũ gũkorwo twĩ moritũ-inĩ ti kuga tũrĩ ehia, kana nĩ kuga tũrĩ ehia. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkua ta arata arĩa atatũ a Job. Kwarĩ mũrata wetagwo Bildad na arata angĩ erĩ arĩa mokire kwĩ Job makĩmwĩra, we ũngĩona ũragerera tũmaũndũ tũtũ ũragerera tũritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku, gĩkĩ nĩ kĩonereria he ũndũ wĩkĩte Ngai, kũrĩ ũndũ ũkoretwo ũtagwĩka na njĩra ya kĩhoto, kũrĩ maũndũ ma kwaga ũrũngĩrĩru na ũthingu thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yaku. No Job, maandĩko ma Ngai matwĩraga arĩ mũndũ mũthingu na arĩ mũndũ mwĩhokeku, na ngwatanĩro yake na Ngai yarĩ njega, arĩ mũthiriti wa Ngai. Mwathani arogocwo. So that being in a tight spot in our lives does not mean that we are in the wrong place or we are in the wrong spot. We may be in a tight spot just because of the relationship that we have with God. No tũkorwo tũrĩ hatĩka-inĩ, no nĩ ũndũ wa ũrĩa twĩtanĩtio na Ngai, kana tũnyitanĩte nake thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. No tũrĩ hatĩka-inĩ ĩyo nĩ wega kũririkanaga wega, maitho make nĩ matuonaga, ũteithio wake nĩ atũkinyagĩria, ona ningĩ ũhoti wake nĩ wonekaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ hĩndĩ ĩyo tũngĩkorwo tũrĩ na moritũ thĩinĩ wa mũtũrĩre. Mwathani arogocwo. Ũndũ wa kerĩ nĩ atĩ Ngai nĩ ũtũrehagĩra ũhoro wa promotion thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Ngai agatũruta gĩkĩro kĩmwe agatũtwara kĩrĩa kĩngĩ. And nĩ ũrĩ na ũguni, nĩ tondũ nĩ ũtũmaga tume gĩkĩro kĩmwe tũgathiĩ kĩrĩa kĩngĩ. Maandĩko ma Ngai matwĩraga Juthufu kana Joseph nĩ endetwo nĩ mũciari wake ona arĩ mũnini. He was given a favored position. Arĩ na ithenya rĩa kwendeka nĩ baba wao ona arĩ mũnini, arĩ ũrĩa warĩ mũnini. Na athiĩ kũrĩa bũrũri wa Misiri, endio kwa mũndũ wetagwo Potifa, atigire gũtuĩka ngombo, agĩtuĩka mũramati wa indo cia mũndũ ũyũ, na akĩhokerwo indo ciothe. Potifa to a point eciragia ũhoro wa kĩrĩa arĩaga tu, nĩ tondũ arĩ mwĩhokeku na mũramati mwega. Mwathani arogocwo. From a slave to a manager. Mwathani arogocwo. That does not, ĩno ĩratwĩra atĩrĩrĩ, atĩ gũtikũmakania harĩa twaingĩrĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Doesn't matter the entry point. The entry point, we may get tũhota kũingĩra thĩinĩ wa handũ tũrĩ ngombo, tũtarĩ na tũrĩ kĩrathi gĩa thĩ mũno, but because nĩ ũndũ wa Ngai witũ, nĩ ũndũ wa kwĩamũrĩra Ngai, God will raise us na atũme tũgĩe na ikĩro itigaine, even the positions that are high positions, even in the government. The third thing, gũtherema nĩ ũhoro wa kwĩamũrĩra Ngai. In verse 2 and verse 23, not only protection and promotion, but also prosperity. Na Bibilia thĩinĩ wa Johana 3 marũa 3:2, maandĩko ma Ngai nĩ matwĩraga atĩ twagĩrĩire nĩ gũtherema to ũhoro-inĩ wa gima wa mwĩrĩ wiki, no ningĩ ona ngoro citũ igĩe na ũhoro wa gũtherema na gũkinyanĩra. Mwathani arogocwo. That talks about prosperity, that we ought to prosper, that is in health and also in our own souls, that is spiritual prosperity. Now, according to this word, physical, material, and financial prosperity depend on our spiritual prosperity. How we are prospering in God, how we are related to God. Tondũ Ngai nĩwe mwene indo ciothe. Hallelujah. Katiwe mwene indo ciothe. The Bible says He owns everything. Silver, gold, cattle on 1,000 hill, ng'ombe iria irĩ magiri ciothe nĩ ciao. Na akaiga, the earth is mine
and all that is in it. Kiria giothe giguko the ne kia Ngai. Koguo andu ni matige gutwira that when God is prospering you, people are seeing the hands of the evil one in the prosperity. The hands of the evil one. It's God who blesses and it is God who prospers people. More than yarogo so. Da he okido ne Ngai wa he no todo. Komandare kidogi yake. Neko yeyaga. Komandare kidogi yake. Neko yeyaga. Kanatigwa. Akona yake. He doesn't. He owns nothing. All belongs to God. Cattle on 1,000 hills, the earth belongs to God. And the last thing, the one that we are talking about, godliness, building peace and reconciliation. O Ngai ni uturehagira thayo na ukaturehere uhiguano na gukorwo mundu ari na ururu ni undu wa maundu maria neko thiini wa mutureine wake gutingimutuma agie na uhoro wa thayo na agie na uhoro wa uiguano mundu na mundu uri ungi maruru ma muturire ni undu wa maundu maria mundu anagerera na ngwataniro ciana thuka mathukagia andu na magathukia ngwataniro na magatutua ohwo kana wafungwa kule maundu maruo na kwaga gikeno thiini wa miturire itu. Job, as I come to conclusion, Job chapter 21 verse 23 to verse 25, Ayufu aigaga kuri amwe makomaga mahoreire akiari uhoro wa gikuo mahoreire na magakoma toro wa tene na tene mari na thayo. No ni kuri angi makomaga magakua magakoma mari na maruru ma ngoro na matikenagira miturire-ini yao ni tondu wa kwaga kurekanira ni tondu wa ngwataniro cia ukorwo na andu aria ngitari njega ni tondu wa mundu gukura akuite maundu ekirwo riria ari munini ni tondu wa mundu gutura akuite maundu ekirwo hindi iria hikire kana hindi iria ndetagwo ni tondu wa mundu gutura akuaga maundu mari ekirwo hindi iria heirwo wira wake wa mbere ni tondu wa mundu gutura akuaga andu wao na kwaga kuona Ngai thiini wa maundu maria manekika thiini wa miturire-ini itu, not interpreting the seasons of our lives in accordance to the word of God or in accordance to the will of God. Ni tondu maundu mothe matwaranaga kwa wega uguo niguo mandiko ma Ngai maigaga kuri aria mendete Ngai o acio metitwo niwe o acio mari mubango-ini wake. Mwathani arogocwo. Koguo riria mabanga uhuru maundu mekikaga kwa wega na ici nicio ciugo iria irario ni Joseph akaiga atiriri mubango wanyu ndwari mwega inyue ario a maitu no mubango wa Ngai wari mwega na nigetha ngihonokia andu aingi gwata aya turi nao ihinda ririku ihinda riri rekei tuonage mibango ya Ngai ko hinya wa Ngai ndutoragio ni hinya wa uria moru mucukani hinya wa Ngai ndutoragio ni aria marikanagira kana maikaraga thi nigetha matucirire gutwika uru hinya wa Ngai ni wonekaga ona hindi ria tungikorwo tukigerera morito-ini thiini wa miturire-ini itu. And that is what Joseph is interpreting. Arata urakairaria nyina atiriri uyu ndwari mubango wanyu. Mwathani arogocwo. No twitikirie miturire itu kuonaga Ngai handu ha kuona ruo. No twitikirie miturire itu kuonaga Ngai handu ha kuona andu. No twitikirie miturire itu kuonaga Ngai handu ha kuona mahondo tondu rimwe tuturaga tutetagia andu tugatura tutetagia mahondo na tugatura twikaga maundu maria mataringaine na wendi wa Ngai na ni Ngai urenda guturuta gikiro kimwe nigetha tutware gikiro kiria kingi aturute gikiro kimwe na nigetha twambararie na nigetha tutwike a kuhonokia andu aria angi thiini wa miturire-ini itu. Mwathani arogocwo. Okona nikio waigatirwo kwanyu na magikuigata na maruru na magikia ukugaira mugunda na nigetha you be an encourager to another one uria maragianira kamugunda kanini na ario anyina kamugunda kanini gatangigaika ona gatwike plot na nigetha matigakinye to a point ya kuragana kana gwikana horu just because of that small plot. No koro hihi nikio mundu imagaria gigutiga thiini wa muturire-ini waku so that you can be able to become an encourager to the young person who is giving up thiini wake hiko giake kana thiini wa muturire-ini wake. Maybe no ko twagereire maundu-ini maya tondu wari mubango wa Ngai na nigetha Ngai angituruta kuma kiwango kimwe gia gutwika andu aku depend na mundu na nigetha tutwike independent. Mwathani arogocwo.
nĩ twĩtĩkĩrie mĩtũrĩre itũ kuonaga Ngai ta Jusufu, na tũgĩe na ũngai ũũ atĩ nĩ tũragĩa na ũhoro wa kũiganĩra na ũrĩa Ngai atũtuĩte na kĩrĩa Ngai atũhete, tondũ gũkũ nokuo kũngĩtũma tũgĩe na thayũ, nĩgetha tuona andũ meka maũndũ, handũ ha gũthiĩ kũhangũra icembe nĩgetha tũthiĩ tũkamahũre, handũ ha gũthiĩ gũcaria mĩguĩ kana bunduki nĩgetha tũmahũre rĩthathi, tũkagĩa na ũhoro wa kũmera ũhoro wa ũrekeri na ũhoro wa kũmarĩria ciugo njega thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Mwathani arogocwo. Tũrũgame na igũrũ na nĩgetha tũhoe. Maandĩko ma Ngai maratũringĩrĩria ũhoro wa kũgĩa na Ngai kana kwĩamũrĩra Ngai, ũhoro wa kũgĩa na thayũ na kũgĩa na ũiguano mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Kwaya gũkorwo kũrĩ andũ tũtũraga tũkuaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ, na rĩrĩa twakua mũndũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ tũtuĩkaga ngombo, nĩ tondũ nĩ tũheaga Saitani handũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ, na agagĩtũra tũtuĩte ngombo ekaga ũrĩa kwenda thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Maandĩko ma Ngai nĩ maratũringĩrĩria ũhoro wa kũrekanĩra, nĩ tondũ nĩ ũhoro wa kũrekanĩra ũtũrehagĩra freedom. The freedom that we pray for, the freedom that we seek in our own lives, peace that we seek. We cannot gain freedom, we cannot have peace without forgiveness. Ũhoro wa kũrekanĩra nĩguo tũheaga thayũ na ũgatũma tũrekererie na tũkeheana na kũrĩ Ngai arĩ njĩra ya kuonania ũngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, itheragia mehia biũ. Thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, thakame ya Jesu, itheragia mehia biũ. Thĩinĩ wa ihoya ritũ rĩa Mwathani twĩraga Ngai ũtũrekere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia. Ũtũrekere mathirĩ maitũ, o ta ũrĩa na ithuĩ tũrekagĩra arĩa marĩ thirĩ na ithuĩ. Twaya gũkorwo tũtirĩ na thirĩ wa mbeca, no tũrĩ na thirĩ wa wendo, tũrĩ na thirĩ wa ũkirĩrĩria, tũrĩ na thirĩ wa ũtugi thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ ya andũ arĩa angĩ. Rekei tũrie Ngai atũrekere, na tũmũhoe atũhe hinya wa kũhota kũrekera andũ arĩa angĩ, na nĩgetha tũgĩe na thayũ, na nĩgetha tũgĩe na thayũ na ũiguano mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Maũndũ macio maingĩ twekirwo. It's good to say like Joseph, ndwarĩ mũbango wa arĩa matwĩkaga, no arĩ mũbango wa Ngai. Can you be able to see God thĩinĩ wa maũndũ mau ma ruo wanagerera thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ waku? Joseph was able to reconcile with the brothers. Joseph nĩ ahotire gũthondeka thayũ na ariũ a nyina ona rĩrĩa mathondekete maheni, na nĩgetha mamũhenie atĩ warĩ mwĩhĩtwa wa ithe atĩ mangĩkarekerwo. Ketwĩre Ngai arekere acio manatwĩhia na arĩa twanehia mĩtũrĩre-inĩ itũ, na twehererie ruo ruothe rwa mĩtũrĩre, nĩ tondũ twagĩa na mĩri ya ũrũrũ ĩno ĩrehaga ruo na ĩgathũkia ngwatanĩro. We don't want to take the poison of bitterness, yet we expect our enemies to die. We will not die because of stress as a result of things that were done to us by people that we can forgive. Ngai mwega na mũtugi thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ twagũtĩa na twakwĩnyiheria na twakwambararia. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ ũngai na kũiganĩra na maũndũ marĩa ũtũhete nĩ ũrĩ na ũguni mũtũrĩre-inĩ ũyũ na mũtũrĩre ũrĩa ũngĩ ũgoka. Nĩ tũgũcokia ngatho mũthamaki mũtũramu nĩ tondũ nĩ watũririkania wega
kugia na ũngai nĩ kũgũtũrehagĩra ũhoro wa ũgitĩri, gwatũrehere kuma gĩkĩro kĩmwe tũgathiĩ gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Ona ningĩ mũthamaki mũtũra muoyo kũgia na ũngai gũgatũma tũthereme thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Tũtingĩtherema rĩrĩa tũgũtũra tũkuĩte andũ, tũtingĩgĩa na freedom na thayũ rĩrĩa tũngĩkorwo tũkĩririkana maũru marĩa twekirwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Lord, help us to forgive one another and to walk with each other. Lord, help us that we may forget the bad things that were done to us, O Lord. Na nigetha tũgĩe na ũhoro wa ũrekeri ũrekeri waku mũthamaki mũtũra muoyo. Na nigetha tũgĩe na thayũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ. Na ningĩ Ngai witũ tũrekere. Kũrĩ maũndũ mekĩkĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ and we don't want to keep reciting them. Maũndũ matũmaga tũcoke na thutha na tũkagĩa na ruo. Help us to forgive the ones who are in leadership positions, O Lord. The Lord our God and our Savior, we may have freedom. The freedom that we have continued to sing that the freedom has come. We cannot enjoy that freedom unless we forgive. Mwathani tũteithie na nigetha tũrekere the leaders. And Lord our God and our Savior, just as you forgive and forget, we may cease to continue talking about the bad things iria ciekirwo nĩ arĩa marĩ in leadership. Mwathani mwega mũtugi na mũiguatha, kũririkana maũru gũtingĩtũma tũthereme. Noguo nĩguo maandĩko maku matũruta kũgerera kũrĩ Joseph. Ndangĩaririkanire maũru ma ariũ a nyina, no onire wega waku thĩinĩ wa maũndũ maya. Maũndũ marĩa moru tũgereire mũthamaki mũtũra muoyo. Tũteithie na nigetha tũhote maitho maitũ mahote kuona meke ya wega waku, ũtugi waku, ona hinya waku ũrĩa wonanĩtie. Na nigetha Ngai witũ tũhote gũgũkenerera ona ningĩ gũkũgoca. Nĩ twakwĩnyihĩria na twakwambararia. Twakũthiĩ na mbere na gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũririkane thĩinĩ wa mohinyaru ma mĩtũrĩre itũ. Mahoya marĩa tũrũgamĩtie mbere yaku mũthamaki mũnene, tũhoya ũtũcerere thĩinĩ wa Kristo Jesu mwathani witũ. Ngai amũrathime. Amen, amen. Tumpigie makofi mazuri. Ĩyo nĩ ndũmĩrĩri ya mwaka. Ngai akũrathime mũno mũhunjia witũ wa ũmũthĩ. Atĩ macirĩte manjĩke ũru, no Ngai akĩgarũrania akĩrehe wega. Mwathani arogocwo. Mahoya ma andũ a Ngai matũmire Balamu atukanĩrwo, athiĩ kũmaruma koraga kĩmera rathimo. Mwathani arogocwo. Tũtikerĩhĩrie tondũ kwĩrĩhĩria nĩ kwa Ngai. Mwathani akũrathime mũno, na wacoka kũrĩa kĩanda ũmakinyĩrie ngeithi citũ. Titwega tũtũme ngeithi athiĩ ũmerwo nĩ mageithio nĩ andũ a rũgongo rũrũ, na Ngai amarathime mũno. Tũrahoya mũtũkirĩrĩrie tafadhali, ithaa nĩ ithiũ mũno, no gĩthomo ta gĩkĩ tũgĩkaga rĩmwe tu thĩinĩ wa mwaka. Ũguo mũtũkirĩrĩrie tu ndagĩka cigana ũna nĩgetha tũtirihe tũrĩkie gĩthomo. Na ihinda rĩrĩ ngwĩta our patron nĩgetha tũtongorie tũkĩruta gĩcunjĩ gĩa 10 mũhothi ona gũ support PCMF. Karibu. Mwathani agocwo. Nĩ wega na tũkinyĩtie nĩtwacokeria Ngai ngatho au tũkinyĩte tũgwĩta andũ arĩa mena tithe ciao gĩcunjĩ kĩanyu gĩa 10 ũkaiga haha mbere, na thutha ũcio kwĩna andũ maraheana kwĩna mbaca cikũheanagwo cia gũ support PCMF, no ũmũthĩ mũhothi no ũmwe. Koguo ũngĩhota kuoya mbaca ĩyo kana ũkĩrĩ wĩna kĩo nĩ ũkore haha mbere. Wa mbere tũkwanjia na andũ a tithe ũkaiga haha mbere itũ mbere ya Mwathani. Thank you. Asante. Just let us kneel before kanithani turugamei so that we can pray. Jehova mwega, nĩtũrenyihia rĩngĩ mbere yaku Ngai witũ
mwathani mwega rora ndungata ciaku mwathani witu nĩ ciĩtĩkĩra gwathĩka Ngai witũ na wĩtĩkio atĩ mwathani rĩrĩa waugire gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrehagwo nyũmba-inĩ yaku Ngai witũ nĩ metĩkĩra mwathani maugĩte atĩ we nĩwe ũheanĩte mwathani witũ nĩ twahoya Ngai witũ ũrotuĩka wa kũmarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo atĩ Ngai witũ kũrĩa guothe magĩkorwo magĩtherema Ngai witũ na kũrĩa guothe magĩkorwo magĩtungata kana kũrĩa guothe makĩruta biacara ciao mwathani witũ twahoya maramĩrie mĩhaka yao mwathani witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo atĩ Ngai matikanaga Ngai na to tu mwathani ona ciana ciao mwathani witũ nĩ ririkanaga atĩ cirĩagĩra ũhoro ũyũ mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nakĩo gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 mwathani gĩoka mbere yaku mwathani witũ twahoya kĩrotuĩka gwa kũruta wĩra waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo atĩ kanitha waku nĩ ũkũneneha na ũthamaki waku nĩ ũkũneneha Ngai o andũ aku makĩheanaga indo ciao mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya macio manini twĩtĩkĩtie Jesũ mwathani na mũhonokia witũ amen. Asante. Nĩngwĩta deacons twĩge ikabu ici haha mbere deacons no moke kana PCMF arĩa me haha just place it in front. Ũmũthĩ nĩ tũkũria nĩ support ya PCMF program ĩrĩa twĩnayo koguo gũkorwo wĩna bahasha ĩyo no gũkorwo ũmĩikia haha ũguo athuri harĩa twarĩtie koguo tũtigũtinda tũkĩara raini ũmũthĩ tũgũka tu o mũndũ oke aingĩre bahasha yake haha ũguo kana kĩrĩa kĩngĩ wĩna kĩo no wĩikie haha kĩondo-inĩ gĩkĩ in our offertory basket tũkũria andũ othe moke just come over and just give to what the Lord has blessed you with. Ngai witũ amwĩke wega na karibuni sana. Praise and worship. Tongori na rwĩmbo rũmwe andũ magĩũka. Hena bahasha, he mũthuri ũrenda bahasha haha ũguo. Thank you. Karibuni. Offertory nĩ ĩmwe, just come over and let's go ahead. Thank you. ngatho nĩ tha ciaku no tugi waku munene Ngai witũ o rĩngĩ mwathani andũ aku nĩ maheana matambũrũkia guoko Ngai na maheana indo iria ũmahete o nawe mwathani witũ nĩ twahoya Ngai witũ cituĩke cia kũruta wĩra waku mwega Ngai thĩinĩ wa kanitha ũyũ Ngai witũ na irokinyĩra andũ aingĩ mwathani mwega na rĩu mwathani nĩ tũkwenda kũhoya atĩ kũrĩa othe marutĩte indo ici mwathani witũ mawĩra-inĩ mao biacara-inĩ ciao mwathani witũ rothi na mbere na kũmarathima Ngai witũ nĩ wega tondũ wa kiugo kĩu twarĩrio Ngai witũ
atĩ tũtuĩke ona ũthingo witũ ũkoragwo rĩkĩonekana tũkĩheana indo citũ Mwathani witũ. Nĩ twahoya Ngai witũ atĩ indo ici ikĩrĩ kũruta wĩra waku Mwathani, igĩsupport wĩra wa PCMF Ngai witũ, cirotuĩka atĩ nĩ Mwathani igũcokeria ngumo na ũgooci mahinda-inĩ mothe. Ngai mwega, tũhoya macio manini twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo Mwathani na mũhonokia witũ. Amen. Amen. Thank you. Nĩ ũndũ wa kũheana na gũsupport wĩra wa PCMF. Ndĩraririkanio nĩ our patron, ndĩmwĩre PCMF nĩ bangĩte irua rĩa tũmwana Light of Passage ĩrĩa ĩkambĩrĩria mweri 5 December ĩthiĩ kinya mweri 16 December. Angĩkorwo wĩna kamwana gakinyĩtie umri ũcio kareka KCPE, angĩkorwo he mũndũ thĩinĩ wa family yanyu wĩna kamwana gakinyĩtie hau, kana neighbor, mwĩre gũkũ PCA Thika Town Church nĩ tũrũmbũyagia ciana icio wega, tũgacithondeka wega, na icikiuma cikoima cikinyanĩire wega. Ũguo mũtũrehere ciana icio ciothe nĩgetha tũcithondeke nĩ ũndũ wa rũciũ, na Ngai amũrathime mũgĩka ũguo. Rĩu nĩ tũracokia ngatho nĩ ũndũ wa gũkinya mũico wa gĩthomo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa tũgũtongoragio nĩ njama ya arũme PCMF. Na rĩu tũkũrũgama na igũrũ tuge kĩrathimo, naguo wega Mwathani witũ Jesũ Kristo na endani wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru rĩkana itheru na hingo ciothe. Amen. Amen. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Kamau wa Ndũng'ũ na ndĩ mũhonoku. Kristo wa Ngai nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Tũmwendithĩrie wiki njega mũkiumagara. Ngai arathime wĩra wa moko manyu. Tũcemanie haha mũthenya wa Sunday nĩgetha tũgoce Ngai na tũmũcokerie ngatho. Tũgĩcokia Biblia vestry, tũkũria praise team, tũtongorie na rwĩmbo. Hallelujah. Nĩtũrũgame. Ngumo na ũgooci ciothe nĩ ciaku Ngai. Gumona ugoshiro gushokerera, gumona ugoshiro gushokerera, ederia dugata sheku shemagara, utaboroketie moko iguru ryao. Gumona ugoshiro gushokerera, eunimenyeti oriori nyamuigena keta wo Jehova monene waita. Gumana ugoshiro gushokerera, ederia dugata sheku shemagara, utaboroketie moko iguru ryao. Gumana ugoshiro gushokerera, gumana ugoshiro gushokerera, ederia dugata sheku shemagara, utaboroketie moko iguru ryao. Gumana ugoshiro gushokerera.